Daudi arera Ngai atĩrĩrĩ, arahũka, ũkĩra ũngitĩre. Ĩĩ, o aratha Ngai. Ti kũmwatha, nĩ O nĩ kũmũhoya. Kũmũhoya. Kũmũhoya nĩ ihoya, nĩ rwĩmbo. Ngai nĩ ũkomire, ũkĩra. Thaburi yarĩ rwĩmbo. O rwarĩ rwĩmbo. Kũinĩra Ngai rwĩmbo. Oh. Ĩtagwo Psalms. Rĩu aramwĩra atĩrĩrĩ, ũihũranĩra we Ngai wakwa na mwathani wakwa. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre tũtũre tũrĩgocaga tene na Nĩguo tene. Ngai. Amen. Amen. Amen, amen. Rĩu rĩ, mũkĩra ngeithi kuma itũra rĩa Ndiũni. Ndiũni nĩ kũrĩa Ndĩia, mwena wa Limuru, kaunti ya Kiambu. Ndarĩ kuo, andũ aingĩ mũno makĩnjĩra ngũgeithie. Na niĩ ndĩrathomire kanitha wa Catholic wa kũrĩa gwitũ Ikino, na ndĩratũmwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ acirika a kanitha ũcio matongoretio nĩ father in charge ũgwĩtwo Michael wa Mũgĩ. Atumia a CMA atumia a CWA na athuri a CMA maranjĩrire wacoka hau ũgeithie Kamau mũno, na tuone ũkĩmũgeithia. Nĩguo, Kamau nĩ ageithĩka. Naguo Saturday rĩ, nĩ ndathire harĩa handũ etagwo Kanunga. Nĩ twathiĩte ũthoni wa mũthuri ũgwĩtwo Mũroki. Mũroki nĩ wa Kĩrũkũ na mũtumia wake macoaithira kwa mũthuri ũgwĩtwo Jomak. Nĩguo. Na andũ acio makĩnjĩra wacoka rũcinĩ ayayaya ũgeithie Kamau, na mendaga kuona ũngĩmera nĩ ũkũmũgeithia maigaga ĩhĩ menda Kwenda kuona kuona. ũkĩgeithio, yes. Kamau nĩ amũkĩra ngeithi icio ciothe. Kamau ndarĩ na ũru. Rĩu mũthenya wa Saturday rĩ, hĩ, niĩ ndigũgĩkithio kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndekithirio kĩgeranio kĩritũ mũno kũrĩa twarĩ. Mũtungatĩri ndekũnjĩra hoithie. Ehe, ehe, ehe. Mũtungatĩri akĩnjĩra, "Kamau, gavana wa Ngogoyo, hoithia." No igire ngari ici ciĩ gũkũ cithondeketwo na moko ma andũ. Ndoigire atĩrĩrĩ- Ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. Ndoigire atĩrĩrĩ, nĩtũramenya gũkũ nĩ mũkire na ngari ici ciĩ gũkũ ithondeketwo na moko ma andũ. Ĩ, ndũngĩaga kuga ũguo. Ĩ, reke ngwĩre, ndaiguire ndamba ndaritũhĩrwo, no ngĩigua roho anjĩra hoithia, ndũgakararie mũtungatĩri. Rĩu nĩ ndakĩhoithirie mahoya iterĩga, na thengio mũtungatĩri wa ACK. Ndinũra- Nĩ wanyitũkirie mũthenya ũcio. Ndinũ ũraruta twana nĩ tũramenya ũhoro wa kũhoya, tondũ kana gakwa hĩndĩ karanjĩra atĩrĩrĩ, tũkĩhoya rĩ, ũkamba ũkera Ngai nĩ wega, ũkamba ũgatũgĩria Ngai. Ĩ, ũkera Ngai nĩ ĩ, ũkamba ũgathaitha, ũgathathaiya Ngai, ũgacoka ũkahera, rĩu ũgacoka rĩu ũkamwĩra kĩrĩa ũkũhoyagĩra. Mabataro maku na ũkamũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa akũhete. Na kiuga atakũhete akamwĩra nĩ wetereire. Na mahoya nĩ mega mũno, amu kuma ndahoya mũthenya ũcio nĩ nyonete mogarũrũku maingĩ mũno. Amen, Pastor Kamau. Rĩu korwo ndĩ mũkũrinũ nĩ ũrĩa ingĩakwĩra. Nĩguo Ngai. Nĩguo. Kana ngwĩre atĩrĩrĩ, akũrinũ makĩrutanĩra wĩra meramũra atĩrĩrĩ, nĩguo Ngai, kana amina. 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 Haya. Amina. Haya, ngathĩti Asante. iratwĩra atĩa ya Daily Nation na Standard? Yatwĩkĩrĩra mbica ya President William Ruto. Yacoka thutha wake yekĩra mabu ya Kenya na yamĩatũra maita merĩ. Yagaya bũrũri ũyũ maita merĩ, atĩ tondũ kuma President William Ruto ya wabici mĩaka 2 mĩthiru, ũrĩa akoretwo agĩtharĩkĩra payslip citũ, Njoroge rĩ, nĩ athondekete ikundi igĩrĩ cia Akenya. Yeah, right. Gĩkundi kĩmwe kĩa Akenya arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, na gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Kenya arĩa mandĩkĩtwo private. Ũgakora atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrengwo harĩa mũcara-inĩ, magoti merũ nĩ thirikari, na nĩ magoti marĩa matũmĩte mwena ũmwe ũkahatĩrĩrĩka na mwena ũcio ũngĩ naguo he ũndũ ũgunĩkaga. Ta rĩu nĩ ũgũkora atĩ mũndũ ũrutaga wĩra gwa thirikari, Njoroge, nĩ acokagia mbeca iria arengwo na njĩra ya tũthabarĩ mathiaga na twa allowances maheagwo. Nĩ ũkora mũndũ ũcio mbeca ciake nĩ icokaga na njĩra ĩyo ona arengwo. Ta rĩu nĩ tũrarengwo magoti ma nyũmba, tũkarengwo magoti ma thibitarĩ, tũkarengwo magoti maingĩ mũno. No arabu ũgakora gwa thirikari o mwaka nĩ mongagĩrwo mũcara 3%, wathiĩ gwa private gũtirĩ ũguo. Ũguo kũgatuĩka magoti maya president okĩte namo nĩ mathondekete ikundi igĩrĩ cia Akenya. Nĩ waigua ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra gwa thirikari ona arengwo nĩ acokagia mbeca icio na njoherera, tondũ he tũbeca tũngĩ monaga na njoherera. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũthire gathabarĩ, nĩ mũthire ka workshop, nĩ mũthire nako. Mũndũ wa private ndarĩ icio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ gwa thirikari o mwaka mũndũ nĩ ongagĩrwo mũcara na gĩcunjĩ gĩa 3. Koguo we ndekũigua ruo, mũndũ ũkũigua ruo nĩ tani, tondũ ndirĩ kĩndũ ngũheo One, ĩĩ. nĩ thirikari. One rĩu ũgakora president nĩ ũndũ wa magoti maya okĩte namo rĩ, agayanĩtie Akenya maita merĩ. Two classes of Kenyans. Arĩa marutaga wĩra gwa thirikari ĩyo matikũigua igũtha rĩu. One. No arĩa marutaga wĩra gũkũ kũngĩ arĩa mena pay kana mũcara rĩ, nĩo maraigua. Nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, nĩ maraigua marĩ ahatĩrĩrĩku. Ta rĩu nĩwona ũkĩongererwo na mũcara 3% o mwaka, ndũkaire 3% ĩno. Ĩĩ. 3% nĩ njega. O mwaka nĩ kanyamũ. No menya nĩ gũkũrĩhĩra rĩrĩ, ĩgũcokeria 1.2% ĩno warengwo ya nyũmba ya kĩ ya NSSF, icoke kuongerera wamĩongerera 1.5 ya housing levy, no nĩ wehererio tondũ ciroka 2.7. Haya, good. Ndeto icio ingĩ ciekĩrwo nĩ ngathĩti ĩno rĩ, nĩ ndeto cia mũthenya wa ira. Kũratuĩka ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ arendaga kũgirio gũthiĩ kanitha kũrĩa kwa JJ gwĩtagwo rĩrĩ, gwĩtagwo priesthood. Priesthood no na Hakahawa West. Kanitha yake ĩkoragwo hau. Atĩ thigari cirarĩ hau na macubarũ itirendaga Rigathĩ wa Gachagua atonya mahoya kanitha-inĩ ũcio, na atĩ rũcinĩ rwa tene marambĩte gũthiĩ kwa JJ kũrĩa Mebure Estate kũmũria ũrarehe Rigathĩ wa Gachagua kanitha gwaku nĩkĩ, atĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri. No nĩ aragĩcokire na aragĩtonyire kanitha na marathoma, na ndona ngathĩti ĩkiuga atĩ JJ nĩ ngari aracenjirie tondũ nĩ arerio no tũgũgũbuata we. Na no maabitha no mwandĩki wa rũgano rũu ageria gũkinyĩra Mohamed Amin, etagwo Mohamed Amin ũyũ mũnene wa DCI, matinahota kũgĩa na ĩkũria nĩ ũrĩa ũragia mũnene nĩ mũgũtũmĩte andũ acio mena Subaru, matinahota kũmũkinyĩra na njĩra ya thimũ. Ndeto icio nĩ ngũria mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa wona oka, amu nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ kũu kanitha-inĩ mũthenya wa ira, mũmbunge wa Kibĩbĩri mheshimiwa oka, nĩngũmũria ũguo kũrathire ira. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ũrĩa Akenya aharu rĩu nĩgetha mũndũ akĩone gĩa kũrĩa Njoroge rĩ, nĩ kũiya maraiya. Ciĩko cia wĩkinaĩ wa ũici, ũici wa gũtunyana, ũici wa kũgutha, ũici wa kũbunja nyũmba ĩkaiywo nĩ wongererekete na njĩra nene ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, na tũraria ũhoro wa kuma 2019 nginya 2021, 2022, tondũ andũ maraiga matina kĩndũ gĩa kũrĩa. Aingĩ marauga ona mawĩra matirĩ, ũtũũro nĩ ũritũhire, ici nĩ ciana ĩno nĩ bamĩrĩ no nginya marĩe. Rĩu ũgakora andũ aingĩ arĩa mareka waganu ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa ũraire nĩkĩ, ũrarũire nĩkĩ, ũrekire ona nĩkĩ, nĩ kũhũta, ti kwenda, nĩ wagi. Ya, we mwena ũmũthĩ. Ngathĩti nĩ ĩracoka ĩkageria gũtũtarĩria atĩrĩrĩ, kũrĩa maũndũ mamwe marathiĩ maroneka macenjetie, na ta rĩu kũratuĩka betũrũ nĩ ĩgwĩte, kĩrĩa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na dola nĩ yumĩte ciringi 158 nginya 127, mũtu nĩ ũgwĩte na makĩria ma ciringi ma 1.78% na cukari ũkagwa na 2.3%. No macio rĩu Akenya kĩrĩa maroria rĩ, mekwanjia kũigua kaũndũ gaka mũhuko atĩa, no anyita nĩkĩretwo the good, the bad, ugly of Rutonomics. Haya, good. We nĩ mũthĩ mũkwaria cia mĩciĩ. Tũkwaria ũhoro wa mĩciĩ, tũkageria gũikarania na ciana citũ, tũkũthomithia ũrĩa tũgũikarania na ciana citũ rĩrĩ ciĩ mĩciĩ, ciana rĩrĩ hingĩte, tũgũkorwo na Pastor Jane Gĩcũkĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri, ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba ya SMS nĩ 22488 harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Karibu sana. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ ateteire na njĩra nene mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA, akiuga atĩ ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ Akenya a ikĩro ciothe. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia kaunti-inĩ ya Kakamega, President nĩ anyũrũrĩtie ambunge arĩa mararia ndeto mũgarũ cia mũbango ũyũ, akĩũria Akenya othe metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Mwangi aratarĩria, mĩario ya President yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta kĩondo rita megiĩ mũbango ũyũ mwerũ wa ũrigiti wa SHA. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia gĩcigo-inĩ gĩa Huiselo kaunti-inĩ ya Kakamega rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ President William Ruto nĩ kuo maabitha a thirikari matongoretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa mateteire mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA. Tumezunguka kwa mahospitali kila mahali na yale vitu ambayo tumeona, hii SHA inafanya kazi. Nimeenda Kenyatta, nimeenda Kenyatta University Teaching Referral, nimeenda Pumwani. Nawaambia jameni, sikizeni. Watu wameleta mambo mingi ya kuchanganya wananchi kuhusu social health insurance. Mimi nawaomba jameni, mujisajili. Unajua mradi ikija, mradi ya kwanza ikianza tu hivi kuna kuanga na changamoto. I want to assure you tumeipitia, tumeisoma, tupatie rais wetu muda ili isettle, tupate matibabu kwa njia mzuri. Nĩ ndereti President William Ruto oereirie akiuga mũgarũ na mũbango wa nahau kabere wa NHIF, SHA ĩrahe Akenya othe mĩeke ĩiganaine ya kwamũkĩra ũrigiti gũtekũmakania ikĩro ciao. Tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa, kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program, na ndio tumetengeneza sheria mpya. Akenya mirioni 14 nĩo nginyagia rĩu president arauga meyandĩkithĩtie na SHA, akĩũria arĩa matarĩ mareyandĩkithia meke guo mategũthikĩrĩria ndeto cia arĩa marahũra mũbango ũyũ. Katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa, na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. President Ruto no erekeire na njĩra nene ambunge arĩa matetetie mũbango ũyũ wa SHA, no ũndũ wa kũmakania nĩ ũrĩa gũtarĩ handũ marĩtie igũrũ rĩa mathĩna kĩhĩri marĩa arwaru makoretwo makĩhĩtũkĩra magĩetha ũrigiti rungu rwa SHA makĩria ma mweri ũmwe kuma mũbango ũyũ warugũrio. Hamwe na ũhoro ũyũ wa SHA, President no augĩte atĩ kuona maũndũ ma ũteti ũtarĩ na kĩguni bũrũri-inĩ nĩ matũcokete na thutha, rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Nĩguo gũkinyũkia makinya mbere ũkũria-inĩ wa bũrũri, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte no mũhaka kũgĩe na ũrũmwe na ũnyitanĩri wa mũingĩ kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Kindiki augĩte bũrũri nĩ ũkinyũkĩtie kana nĩ ũkinyĩte makinya mega harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte kũrĩa ciringi ya Kenya ĩhotete gwĩtiria kũhatĩrĩrio nĩ mbeca cia mabũrũri mangĩ, gũkũ naguo thogora wa indo cia mũthingi cia mahũthĩro ũgacoka thĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthĩ wa kiumia, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa JPP gĩcigo-inĩ kĩa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Professor Kindiki nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa thirikari rungu rwa President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩoya harĩ ũthii wa na mbere, gũkũ akĩrĩra mũingĩ kũrĩka na kwanjio gwa tabarĩra makĩria cia waki wa barabara na cia ũthii wa na mbere. Na Mheshimiwa Rais ametupangia miradi ambayo ni miradi ya kuleta riziki katika kila jamii. Kindiki augĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro na ciringi ya Kenya nĩ ĩhotete gwĩtiria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri na imwe cia indo cia mũthingi ikagwa thogora. Inaonyesha kwamba uchumi uko afadhali kwa sababu wananchi wengi sana sana wenye mapato ya chini watakuwa na nafasi ya kujikimu na kununua bidhaa kwa bei ambayo iko afadhali. Kindiki nĩ eranĩire kwĩhotora gwa thirikari mbara-inĩ ya ungumania, agĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩa maungumanagia na gwĩtahĩra indo cia mũingĩ mekunĩrwo ritho nĩ thirikari. Kwa hivyo wale watu ambao wamezoea kuiba mali ya umma, watu wamezoea kuchukua mali ya umma, siku zenu zimehesabiwa. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmia ngwatanĩro na ũrũmwe, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũma bũrũri ũkinyũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Anybody who is born and lives and works within the territory of Kenya, within the map of Kenya, is a Kenyan and is a brother and sister. Tunataka uongozi ambao ni wa kupatanisha wa Kenya. Ati kwamba hakuna Kenya ya mlima na hakuna Kenya ya mabonde. Na ciĩgiĩ njũragano iria cirerekerio kũrĩ airĩtu na atumia, oro hamwe na ciĩko cia ũmaramari ta ũici, Oro hamwe na ciĩko cia ũmaramari ta ũici na kũragwo kwa atwarithia a bodaboda iria cingĩhĩte mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Profesa Kindiki erĩire mũingĩ atĩ thirikari nĩ ĩrang'ethanĩra na wĩkinaĩ ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte bũrũri wa Kenya ndũngĩkũra na kũheka gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ gũtarĩ na democracy. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ODM, Odinga augĩte atĩ mabũrũri ma Afrika mangĩramata ũtonga ũrĩa marĩ naguo no makũre na gĩkĩro kĩnene. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩ arahũranĩra gĩturwa gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya mabũrũri ma Afrika. Rĩrĩa arahũranĩra gĩturwa gĩa chairman wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC, Raila Odinga anjĩrĩirie ndũmĩrĩri ya ũrũmwe mũciĩ nĩguo ndakahunjie ũrũmwe na wĩyathi wa mabũrũri mangĩ kwao kũrĩ na thĩna. Augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga bũrũri ũkũre nĩ wĩyathi wa mũingĩ. Katiba ya bũrũri wa Kenya ĩkĩgitĩra wĩyathi wa mũingĩ mũgarũ na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩa thirikari ihinyagĩrĩria raia. Demokrasia mpaka idumu katika taifa letu. Ile utawala ya kimabavu ya kidhuluma tulikuwa tumesema tulizika na Nyayo, hatutaki irudi tena katika taifa letu. Imwe cia njĩra iria irĩ gatiba-inĩ cia kwĩyaria nĩ kũrũrũngana mĩrũrũngano mĩnene ya mũthia kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ya rika rĩa Gen Z ĩrĩa yatabanirio mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mpaka wananchi wapewe nafasi ya kuongea, haki ya kuongea mpaka hiyo pale, na vile vile ugavi ya rasilimali katika taifa letu mpaka ifanywe kwa njia sawa sawa. Hakuna ubaguzi, kila Mkenya anatoa ushuru. Odinga athiĩte na mbere na kuga ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ magayanagia mũingĩ nĩ ũgayania wa kĩmenyano wa ũtonga wa bũrũri na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, akiuga gũtirĩ mũndũ wacagũrire gũciarĩrwo kũrĩa aciarĩirwo na thirikari yagĩrĩire gũtungatĩra andũ othe. Kwa hivyo ile rasilimali yetu ya Kenya tunagawanya kulingana na matakwa ya Wakenya wote kila mahali. Hiyo ni muhimu sana. Harĩ itanya rĩake rĩa gũtuĩka chairman wa commission ya AU, Odinga augĩte mabũrũri ma Afrika makoretwo makĩendia ũtonga wamo matekũgunĩka na nĩmo marĩ na ũtonga ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Bara ya Afrika ndiyo bara ambayo iko na rasilimali mingi zaidi katika ulimwengu. Madini ukichukua ambayo inatumika kujenga bidhaa katika ulimwengu, yale ambayo inatumia kujenga mashini, yale ambayo inatumia kutengeneza mtambo ya stima, yale ambayo inatumika hapa kujenga magari ambayo inatumia hapa na pale, yote inatoka bara ya Afrika. Odinga arahũranĩra gĩturwa kĩu na Mohamed Ali Yusuf kuma Djibouti, Anil Gayan wa Mauritius na Richard Randriamandrato wa kuma bũrũri wa Madagascar. President Ruto nĩ ararugũririe itanya rĩa Odinga rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩu rĩrĩa rĩratabanĩirio mũciĩ wa Addis Ababa bũrũri wa Ethiopia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokera nĩ gũkũmenyithia nake ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ atĩa araria, tondũ mũthenya wa ira nĩ araririe kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa ira. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩu nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Kĩrĩma wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ ta aikia a kura, akĩra mũingĩ kura noyo ngo yao na noyo njĩra ya gũcenjia maũndũ marĩa matakoretwo magĩthiĩ na mbere wega thirikari-inĩ. Gachagua arĩtie arĩ kana araririe arĩ igongona rĩa kanitha mwena wa Kahawa West Nairobi. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ aroririe thirikari ndĩgatigithĩrie mbara ya njohi cia ibango, akiuria mũingĩ wa Kĩrĩma ũkindĩre thayũ. Ken Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa Priesthood Kahawa West Nairobi, munini wa president wa hau gabere Rigathi Gachagua nĩgwĩkĩte gũthiĩ na mbere gũtetia njĩra ĩrĩa arutirwo wobici nayo, akiuga hatiarĩ kĩhoto mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kĩhĩri arĩa mamũnyitaga mbaru. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ndĩraugire tũkire na ndinauga tũkire tondũ tũrĩ iguoya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, it cannot be that all the people that supported you, that all of them are bad. There is a problem somewhere with your advisors, Your Excellency. Tũkũrũgama nawe. I'll be the last woman standing. Gachagua ũrĩa wĩiguĩkĩte kwĩrira gũtongoria aikari a kĩrĩma kũmba thirikari ĩrĩa ĩracokire kũmũhũra iteke. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũrĩtie thirikari ndĩgatiganĩrie wĩra ũrĩa ararutaga wa kũhũrana na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanga mbeũ njĩthĩ a kĩrĩma. Munini ũcio wa president wa kerĩ rĩu orĩtie aikari a kĩrĩma na bũrũri marũmie thayũ, akĩmoria gũikara makĩyandĩkithagia ta aikia a kura kwa wĩingĩ nĩgetha gĩthurano-inĩ gĩũkĩte uge wao ũkaiguĩka irebe-inĩ. Na kura nĩ continuous exercise. Harĩa obici ya IEBC ya constituency arĩa matoete kura mũthiĩ na mbere na kuoya kura, tondũ kura nĩyo ngo itũ. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩra president atĩ SHI na SHA ndĩraruta wĩra, andũ mathiĩ thibitarĩ matirona huduma. No mũhaka hena mathĩna na no mũhaka twarie na tuge it is time that now we put our house in order. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia. Ega mũno Ken Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ngiga wa Kenya, pole sana nĩ gũtigwo nĩ baba wanyu mũnini ũranjĩra etagwo Thiong'o wa Kĩguai, pole sana na ũgakĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ ũkĩgũgũthĩte na njĩra nene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Matirika Rũgũ wa Kagwathĩ geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, ũranjĩra nĩ wĩroragĩra Inooro rũcinĩ wega piũ, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie Simon wa Cira wa Magunas, na ũkaiga nĩ wendete Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rens wa Kutus geithĩka mũno, na ndĩranjĩra ndiga maũndũ matikarĩte wega biũ, na nĩ ũranjũragia ira kana wĩkĩre jersey ya Arsenal, no gũtina gĩthiĩ ũru, koguo nĩ njũĩ ũkĩrĩ o mũkenu tondũ mũrakĩrĩ kũrĩa gũcera kĩharo gĩtagwo Stamford Bridge. Ndĩrenda gũthiĩ harĩa YouTube page itũ ya Inooro TV nĩgetha njarahũre andũ maigana ũna arĩa ngũhota nĩ ũndũ wa mathaa. Ũrĩa ũtekũhota gũthomerwo yake ndakaigue ũru, ona rũciũ no mũthenya. Harĩa twĩ YouTube live page itũ ya Inooro rũcinĩ, Inooro TV twĩ live. Mary Gathanga wĩ kũrĩa gwĩtagwo Seattle, Grace Mũnũhe ũraiga good morning, David Thairũ geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩrũbi geithĩka mũno, ũraiga kĩ ona ndona ũrĩa ũrandĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Mso wĩ kũrĩa Doha Qatar ũranjĩra twĩ hamwe mũno, Francis Godi wa Kabuyu ũkanjĩra wĩ Makandara Jogoo Road, na Faith wa Ngarĩ wa Wangarĩ ũranjĩra ndũnanjĩra kũrĩa ũrĩ ma. Faith wa Ngarĩ wa Wangarĩ ndũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Voki Montana geithĩka mũno, Ritha Elizabeth ũranjĩra, Ritha Elizabeth ũranjĩra we ũrana twagĩrĩire gũkorwo na IEBC. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Nionate geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Nyũmba Itũ onake araiga good morning. Nyũmba Itũ nĩ nyonaga ũrĩa wandĩkaga, rĩmwe nĩ nyonaga wĩna ũtukanĩtie mĩario na njĩra, no tũgakwĩra no wega tondũ no woni waku. Joramu Ng'ang'a geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Njenga ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Ola handũ hetagwo Buruburu, na mũndũ ũgwĩtwo Bobo Sweets ngeithĩria my mom Rose Ndiga arĩ Washington kũrĩa Seattle, na mũndũ ũngĩ ndona ndũmĩrĩri yake haha nĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Mercy Nyambura wa Ndegwa good morning, na ũraiga ũgeithĩrio Mr. Ngeithĩriai Mr. Ndegwa e kũndũ gwĩtagwo Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kahuro, handũ hetagwo Kahithe. Geithĩkai mũno andũ kana community ĩyo itũ ya YouTube arĩa mũratũrĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, karibuni sana rĩngĩ o thĩinĩ tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Kamau, na ndũkĩhutia andũ maigana nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Na ngũhutia arĩa meka waru amu 248 ndĩkĩrĩ ĩrarehwo. Ngwanjia na mũndũ wĩtagwo Haki mwarĩ wa Gathirwa, nĩguo yake nĩ yakorwo yaingĩra na aratũgeithia na agakiuga ndarĩ na ũru, nĩ wa kũrĩa Gatũndũ North. Daniel Kĩgoci wa Waimĩri ndarĩ na ũru kuma kũrĩa Naivasha, arauga kwĩna thayũ. Michael Njogu arĩ Kĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga onake ndarĩ na ũru, arĩ na thayũ, arauga arahũrĩrwo Pastor Mercy na ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na matindia wega. Kĩonyo wa Magumu geithĩka na ũgeithia Nagi na andũ othe itũra rĩa Magumu, nĩ ndakuona nawe nĩ warahũkire. Geithia mam wa Nduta e Mũcorue Moro, Mr. na Mrs. Patrick Muigai a Mathuki Elbagon na wa Mose wa Nduka. Mayuyu Gathanga ũyũ nĩ mwarimũ Kimani watũma message o rũcinĩ. Boniface Gĩkandi, mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard, Njoroge nĩ arakũgeithia. Ndageithĩka mũno. Jim Gatimo wa kĩama kĩa NARC kuma Mwea, nĩ ndakĩona mawoni maku Jim Gatimo, na no wega nĩ mawoni maku marĩa nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndikũmathoma ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mr Jagon arauga barabara ciothe cia Kagira Kandara nĩ thũkanu mũno. Kĩũria nĩ rĩrĩ, barabara ici, kĩũria gĩkũrio, nĩ cia MCA, nĩ cia MP, nĩ cia governor kana nĩ cia national government? No nĩ atĩ barabara iria iranyitithania Kagira Kandara nĩ thũku, please do something, na andũ ti akenu mwena ũcio. Ngũrĩkia na ya mũndũ wĩtagwo Anthony Mũriũki wa Gathigia arĩ o kũrĩa Karatina, no ngeithi arageithania. Rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 31, twambe tũikĩrie tũgĩcokereria Kamau rĩ, tũgũkorwo na ngathĩti ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation, tũcimuramure wega kahora ta ũrĩa ciandĩkĩtwo. Na ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Ngai atũhe ciugo cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩgetha tũtikahĩngĩce eroreri a maratwĩrorera, tũmere ũrĩa ciandĩkĩtwo. Nĩguo. O tiga kũnokoreria hapa na pale na gũtenderia kũrĩa gũbatiĩ gũtenderio. Itakĩrĩ ciothe. Tondũ Cirwe Kampala Uganda rĩ, etereire mũno kũigua kwao Kenya kũhana atĩ, na aranjĩria ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Arĩa othe menja wa bũrũri tacio maratwĩrorera kũgerera YouTube rĩ, good morning, tũtekwamba gũcagũra ona wona ũ. Mũtigathiĩ haraihu, tũmwĩre bũrũri waikaire atĩa ta ũrĩa ndeto ciandĩke ciandĩkĩtwo, tũtekuongerera kana kũrutaruta. Tiga kũtenderia iria ibatiĩ. Yes, Kamau, twacokereria. Yes, twĩ mĩtambo-inĩ rĩu nĩgetha tũkĩmamuramurĩre magathĩti me karibu sana harĩa hothe mũndũ arĩ. Karibu sana, twanjie na Daily Nation. Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ andũ president kũringana na maũndũ marĩa akoretwo eka ma ũhoro wa uchumi wake kana kũrora ũtonga wa bũrũri rĩ, nĩ agayanĩtie a Kenya na ikundi igĩrĩ. Kwĩna gĩkundi kĩmwe gĩtaraigua ruo mũno tondũ nĩ kĩracoka gĩkaigĩrwo gapilo na gĩkondoro kĩega kĩa bono, na kũrĩ angĩ rĩu maratigwo momĩirwo mahiga igũrũ. Gĩkundi kĩu kĩigĩirwo piro na gĩtanda gĩa bono rĩ, nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari, nĩo metagwo civil servants. Arĩa nao marahinyĩrĩrĩka rĩ, nĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa kambuni cia andũ kĩũmbe, nĩcio ciĩtagwo private. Nĩkĩ? Tondũ ngĩthiĩ page 4 na 5 ya ũhoro ũcio, Kamau rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, wamenya nĩ kuongereirwo kaũndũ ka rĩrĩ, president he ũndũ akoretwo agĩka, kũratuĩka magoti nĩ mongerere, na ti magoti, kũratuĩka nĩguo magoti nĩ mongerere, na tarĩu andũ arĩa marĩhaga kuma 500,000 gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩ mongereirwo gĩtuĩka 32.5%, no nĩ mongererwo pay. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, yoima 30%, koguo nona nĩ yongererwo na 2.5. Haya, nake mũndũ ũrĩhaga ũheagwo mũcara wa makĩria ma ciringi 800,000 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ũcio nake arengagwo 35%, yongereirwo na 5. Haya, ũngĩcoka rĩu kũrĩ ako acio nĩ andũ a thirikari, tondũ aingĩ nĩ makĩrĩhagwo mĩcara ta ĩyo rĩ, ona arengwo mbeca icio, Njoroge rĩ, mũndũ ũcio nĩ agacicokia, tondũ civil servants wa mbere nĩ makoragwo makĩenjoy kĩndũ gĩtagwo security of tenure. Kũmũbuta ti ũndũ mũhũthũ, nĩ karũgano wanandĩkwo gwa thirikari kuma nĩ rũgano. Magacoka andũ acio nĩ mathiaga tũthabarĩ, nĩ mathiaga tũ workshop, nĩ mekaga tũmaũndũ tũtũmaga mbeca iria ona ciarengwo rĩ igacoka. Tarĩu tuge mũndũ aheagwo ciringi 100,000, 100,000 arengwo ciũkaga ciringi kĩndũ 65,000 kana 70, nĩguo? Atigwo na 70 rĩ, agacoka akongererwo tũthabarĩ, agathiĩ tũthabarĩ tũtatũ Naivasha, twĩrĩ kũna, twĩrĩ Mombatha, mbeca icio igacoka. Ona igũcoka maita maingĩ mũno, ona no ũkore akĩona mbeca nyingĩ gũkĩra rĩu nginya cia mũcara, allowances. Nĩkĩo tũrerwo haha mawĩra ma thirikari nĩ marethwo mũno mũno mũno. Andũ aingĩ nĩ marenda kwandĩkwo gwa thirikari tondũ he ka guarantee keho mũndũ akoragwo nako. Na ka guarantee ka atĩ ndũngĩbutwo ũguo tiga ũhagũrirwo. Haya, number 2, wĩna ka guarantee ka rĩrĩ ga kuongererwo mũcara 3% o mwaka. Wĩna ka guarantee ka atĩ nĩ ũrĩonaga tu allowances. Koguo ta njĩra, mũndũ ũrongereirwo, mũndũ wa thirikari ararengwo 1.2% ya housing levy, arengwo 2.5% ya 2.75% ya nyũmba, ya SHA, acoke arengwo 1.5 ya hena housing levy, hena NSSF na hena kĩ nĩ ithatũ, hena indo ithatũ. Tũrengetwo indo ithatũ nĩ thirikari iria ciongereirwo. O nĩ ndona. NSSF. Ĩnio nĩ yongereirwo gĩũka handũ ha kũrengaga 200 rĩ, ĩgĩtuo 1.2%. Njoroge, tũrengagwo NSSF, ona ingĩruta payslip nĩ ũkuona nĩ tũrarengwo SHIF. Haya, SHIF Na nĩ ĩrarengwo hĩndĩ ĩranjirie. Tiga tũcitare wega nĩgetha mũndũ ahote gwĩkĩrwo mathabu. Hena 1.2% ya NSSF, nĩguo hena 1.5 ya nyũmba icio ciũka 2.7, eh? 2.7 wongerere 2.75 ya rĩrĩ ya Ĩno ya thibitarĩ. Igoka 5%, 5.2%. Icio nĩcio mũcara waku irang'urutwo maruta matatũ, na makoretwo makĩongererwo, makĩongererwo, makĩongererwo mĩaka ĩrĩ ya ũtongoria wa President William Ruto. Ti ũhoro mũndũ wa thirikari nĩ onaga ũrĩa gũcokia mbia icio. No ithuĩ we wandĩkĩtwo nĩ andũ kĩũmbe nĩ hinya mũno. Magacoka ambunge marahĩtũkia maũndũ maya rĩ, ĩ tondũ marahĩtũkio kũrĩa bunge na ũmwe nĩ ũrakĩhĩtũkirio kũrĩa magoti-inĩ rĩ, ambunge marahĩtũkia maũndũ maya rĩ, matingĩigua ruo. Nĩũĩ nĩkĩ? Mheshimiwa nĩ arĩ njĩra ingĩ onaga mbeca nacio, ta rĩu rĩrĩa megũthiĩ thabarĩ nja ya bũrũri, local, foreign and local travel, he mbeca maneagwo. Rĩrĩa waigua mũmbunge wanyu nĩ athiĩ Canada kũrora ũhoro wa snow, na Kenya gũtikorwo snow, mũndũ ũcio agĩcoka akorwo acoketie mbia icio. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna wĩra ta ũyũ witũ wa tuge ona ta chairman rĩ, chairman to nginya arĩhe maũndũ maya mangĩ ma magoti, acoke arengwo mbeca ciake iria ũmenye, tondũ imwe kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũrane ngũrengwo na chairman arengwo, nona harĩa hararehe thĩna nĩ ta maita merĩ, andĩhĩre na niĩ ndengwo, acoke maũndũ marĩa mongĩ mothe makorwo me ma kawaida rĩ, no ekũrengwo. No rĩu kĩrĩa kĩratura Kenya rĩ, kana the irony nĩ kuga atĩ irony nĩ kĩ, Kamau? Nĩ tũkuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ Ona weka ũguo rĩ, Nĩ kũnyũrũria. Thirikari to ithuĩ ũrahatĩrĩria, tondũ rĩrĩ, Kamau, the invasion of workers pay, gũtharĩkĩrwo kwa payslip, mũcara. wĩte payslip. Ĩĩ, payslip kana ka ĩĩ, mũcara nĩ mũcara. Not only hurt the employees, To kũhutia ũrahutia mwandĩkwo and their dependents, na andũ arĩa metereire kanyamũ kuma kũrĩ ũyũ ũrutaga wĩra, but also the government itself through low tax revenue collections. Ona thirikari nĩ ĩrate tondũ ndĩrongania magoti maingĩ ta ũrĩa yonganagia tene. Ĩni tondũ Kamau, wongerera igoti rĩ, kĩrĩa andũ mekaga rĩ, either magacaria njĩra cia kũrĩra igoti kana makahinga mawĩra. Aya, maũndũ mau mangĩ marehete thĩna rĩ, nĩ atĩ thibitarĩ imwe nĩ iregete gũtũrigita, Njoroge, tũkĩhũthĩra mũtaratara ũyũ mwerũ wa thibitarĩ ũretwo SHIF. Ĩ thibitarĩ Na imwe ndaigua- itiroya, nĩ irarega kuoya. Woka waiga wĩna SHIF rĩ, gakwĩra ĩhĩ werĩha cash. Na nĩ ndaigua mheshimiwa Wanjikũ amũhe akiuga ũguo, nĩ mararega gũtũrigita na SHIF. Haya, kambuni cia andũ kĩũmbe rĩ, nacio no irathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ĩndia kũhe mũhiano wa ta gũkũ tũrĩ. Ĩĩ, igathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka tondũ ngarama igũrũ ya mahũthĩro, mĩcara no mĩnene na high demand, na rĩrĩ ũgakora nginya indo iria mũragũra rĩ itiragũrwo. Ta rĩu okorwo nĩ kĩrĩa mũrendia rĩ, gĩtiragũrwo, no nĩ mũrendwo mũrĩhe mĩcara, igoti na mũrĩhe mĩcara. Magoti na mũrĩhe thibitarĩ. Tũthiĩ page ĩyo ĩngĩ 6, na President William Ruto arorio nĩ andũ a kuma Western Kenya anengere wĩra wa minister wa maũndũ ma thĩiniĩ Musalia Mudavadi. Ta rĩu haha ũngĩrora mbica ĩno, president ararĩ kanitha mũthenya wa ira kũrĩa Kakamega kũrĩtagwo Huisero rĩ, he andũ ũkũmenya haha mbica-inĩ ĩno? Kũmona tu no tikũ. Ĩndĩ amini ũthiũ mothiũ mamwe matingĩriga. Nĩ nguona Wycliffe Oparanya. Rĩu nĩ atuĩkire minister. Nĩ nguona Governor Barasa wa Kakamega. Of course president ndangĩkĩriga Mudavadi e hau. Ona Lusaka nĩwe na ũrĩa mũico. Governor Lusaka. Rĩu rĩ, mareria president ekũu atĩrĩrĩ, arathiĩte kanitha ũretwo Church of God Huisero, maramwĩra wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ Mudavadi anyitĩrĩire, mũnengere wĩra ũcio rĩu wothe, atũthondekere security ya bũrũri. Ũyũ wa foreign affairs rĩ, wa kũriũnga mabũrũri rĩ, ũcio etha mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no ũnengerwo ũyũ. Na mũndũ ũranjirie ndeto icio cia gwĩkĩra campaign mũndũ wao rĩ, tondũ ũyũ nĩ wao rĩ, nĩ mũmbunge wa Nabahoro wĩtagwo Emmanuel Wangwe. Nĩ ũraugire ena mwĩhoko mũingĩ mũno na ũtongoria wa Musalia Mudavadi, na atĩ Mudavadi nĩ ekũhota kũnyitithania bũrũri na kũgacĩria security. Arasapotwo nĩ secretary general wa COTU etagwo Francis. Atuoli. Atuoli ĩ. Ĩĩ, na minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya ona speaker wa bunge Moses Wetangula no mekũgwetwo atĩ nĩmekũhota kũnyitithania na kũrĩa kwao tũrorete ithurano cia 2027. Nĩwona marekĩra mũndũ wa campaign mbere ya president na makamwĩra ũyũ witũ mũhe. Ĩkorwo nĩ mũgĩkũ ũrathire kuga ũguo. Nĩguo arĩa maretetera Sakaja arauga atĩrĩrĩ, Sakaja araimĩte o Nairobi agathiĩ o kũu. Ah, ĩĩ, thutha wa kũremwo nĩ maũndũ ma Nairobi rĩ. Ararĩ o kũu kwĩ cero. Ĩĩ, atinda abuatĩte president. Araigire atĩrĩrĩ, "Our unity does not threaten any community. As a country, we have more in common than in what divides us." Atĩ ũrũmwe wao ti ũgwati kũrĩ rũrĩrĩ o ruothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ ta bũrũri rĩ, no tũgunĩke makĩria kana nĩ marĩa maratũnyitithania twĩ ta bũrũri nĩ maingĩ gũkĩra marĩa maratũgayũkania. Mudavadi nĩ aracokeirie ngatho president nĩ ũndũ wa kũnyitithania bũrũri na arauga mũndũ wothe ũgũkorwo agĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa president arenda rĩ, mũndũ ũcio ndegũkĩrũtũnga Na ũhoro wa kũnyitithania bũrũri. Na tondũ ũyũ nĩ ta Mulembe Nation wothe ũrarĩ ho rĩ, ndĩrona maraiga atĩrĩrĩ, "The leaders also expressed gratitude for projects such as electricity connections and voiced support for President Ruto in 2027." Atongoria acio a rũrĩrĩ rwa Baruya nĩ maroigire nĩ macokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩradi ĩrĩa matwarĩirwo kwao ya thitima na marauga magakorwo mwena wa President Ruto mwaka wa 2027. Haiya, okay. Tũngĩthiĩ page 7 na tũkwanji na harĩa kĩanda rĩ, mũthenya wa ira ũrĩa ũrarĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathire kanitha kũrĩa Priesthood Fellowship Church kwa Bishop JJ Gĩtahi. Kawa harĩa Kahawa West. No mbere ĩyo rĩ, kũratuĩka thigari nĩ irambĩte gũthiĩ kwa Bishop Gĩtahi kũrĩa itũũra rĩa Membure, makĩmũria atĩrĩrĩ, ũreta Rigathĩ wa Gachagua kanitha-inĩ gwaku nĩkĩ? Actually, kũratuĩka ngathĩti ĩratarĩria gĩkaiga atĩrĩ, thirikari nĩ ĩrageretie kũgiria igua ta igua ũrĩa handĩkĩtwo. He told the congregation that the government had made attempts to cancel Mr. Gachagua's appearance. Maramwĩra atĩrĩrĩ, tũtirenda Rigathĩ wa Gachagua oke kanitha-inĩ tondũ kũmũrehe nĩ kũrehe ciagago na gũthũkia thayũ wa bũrũri, tondũ igongona rĩrĩ rĩaya gũtuĩka rĩa gũcocera gũcogera rũrĩrĩ ngũĩ. Rũregane kana rũhũrane na thirikari. Mũndũ ũgwĩtwo JJ arakĩmera niĩ ndingĩtĩria kanitha, Rigathĩ wa Gachagua aroka kanitha o ta mũcirika ũngĩ o wothe ũrĩa ũthiaga kanitha, nĩguo arathiĩ gũthoma na andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa ona inyuĩ borithi mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ kanitha mũgĩthoma na arĩa angĩ. Ũmũthĩ nĩ kiumia. Mũndũ ũgwĩtwo JJ ararega. Na tondũ kũratuĩka atĩrĩ, to kanitha-inĩ marokĩte kanitha-inĩ na magacoka magathiĩ gwake rũcinĩ tene mũno thaa 2 thaa 2. Maramũrokeire ta ndubia. Na kũratuĩka marokĩte na ngari citarĩ na namba, tondũ iretwo atĩrĩrĩ, "They arrived in unmarked Subarus." Ũguo nĩ kuga atĩa, Kamau? Marokire na ngari ũtangĩmenya nĩ namba irĩkũ, ngari ta ya mũici, Nĩ tondũ tondũ ngari kĩrĩa ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Nĩ Gĩkũyũ waigire tindi. Na nĩ ngari mũthemba wa Subaru. Rĩu rĩ, JJ nĩ arakĩmerire niĩ ndingĩgiria Rigathĩ wa Gachagua oke kanitha, aroka o ta mũcirika ũngĩ o wothe, o ta mũndũ ona inyuĩ mwagĩrĩirwo kanitha mũkĩhoya. Rĩu rĩ, nĩwaigua nĩ arakararirie, maramwĩra rĩu nawe rĩ, nĩ nĩ tũgũgĩkuma thutha. Aracenjirie ngari. Rĩu no agĩcenjirie ngari. Na Rigathĩ wa Gachagua akĩaria kanitha-inĩ nĩ araugire atĩrĩrĩ, ena nĩ araigua akuĩte ngoro, ĩtiguo tugaga, nĩ araigua akuĩte ngoro nĩ ũndũ wa atongoria amwe a Mount Kenya gũkunyanĩra mũndũ wao ndarakĩrongoragĩria arĩa mamũhagũrire. Aracoka arauga gũkira ti guoya Njoroge, aca, na ti gũkĩga. Na araiga atĩrĩrĩ, akenya a wendi mwega nĩ gũkĩra Kenya a wendi mwega kũringana maretwo goodwill, Kenyans of goodwill, nĩ ekũheana mwerekera wa kĩũteti ũrĩa ekwenda magerere. No nĩ araugire nĩ aramba kwaranĩria na kanitha, atongoria a kanitha, nĩ ekwaranĩria na ateti na rĩu akenya acio nĩgetha atwĩre Januari tũkũrora nako, na nĩ arakĩrire andũ muoe kura. Na makĩria andũ ethĩ araiga, Mr. Gachagua said he should not be ruled out in the political arena and urged young voters to register. Andũ ethĩ muoe kura tondũ kura nocio cingĩtũma mũgĩe na ũtongoria ũrĩa mũrenda, hatirĩ njĩra ĩngĩ ya kũgĩa na ũtongoria gũkũ. Aracoka arakiuga atĩrĩrĩ, muona akirĩte rĩ, he maũndũ merĩ, ti gũkĩga harĩ o kaũndũ oĩ na ti guoya, tondũ no ũkire nĩ gũkĩga ĩ tondũ nĩ ũrakĩrigwo kuga atĩa, no ũkire nĩ ũndũ wa guoya, macio merĩ ndarĩ namo, no ndarenda kũikia rũrĩrĩ hatĩka-inĩ. Haya. Nĩkĩo araiguire auga waigua ta wahiũkĩrwo rĩ, tatia ngogoyo. Ĩ, ina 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 rwĩmbo karwĩmbo ka ngogoyo. Haya, hau rũgongo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM rĩ, nĩ araciria gĩtĩ kĩa Africa Union Commission. He kĩũria kĩrorio haha atĩrĩrĩ, Raila aona gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ĩ angĩgĩkĩona tondũ tũtiũĩ rĩ, nĩ akahota kũhingia kĩoneki kĩarĩ kuo na ũrĩa warĩ president wa Libya Muammar Gaddafi, ũrĩa woigĩte no ende kũgĩa bũrũri ũmwe wa Africa wĩtagwo United States of Africa. 1999 nĩguo Gaddafi endekithĩtie ekũrĩa kwĩtwo Sirte, ĩtagwo Sirte Declaration, ĩrĩa yaigaga atĩrĩrĩ gũthondekwo kĩama na Sirte nĩ mũciĩ ũmwe ũkoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Libya. Aigĩte gũthondekwo na ũkĩrũmĩrĩrio kũrĩa Lome nĩ capital city ya Togo, na gĩcoka ningĩ ĩkĩrũmĩrĩrio kũrĩa Durban, South Africa, gũka handũ ha OAU rĩ ĩkorwo na kĩndũ kĩretwo African Union, na kũgĩa na ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ Africa yothe nĩ yagĩa na rĩrĩ Kamau. Tweherie mĩhaka. Tuge atĩ wĩ Africa, nĩona America. America ronga marĩ mĩhaka. Ta rĩu Aca, no matirĩ. No no anga ya ime States. Dallas ĩronga nĩ egũthiĩ anga nĩ ekwenda visa ya gũthiĩ anga kũ. Aca, ũhiũkaga guothe ũrĩa ũkwenda onakorwo ndikĩũĩ bũrũri ũcio mũno. Rĩu Raila arauga atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩu arĩ nakĩo kĩ ngoro-inĩ yake mũno, no ende kuona Africa wĩ bũrũri ũmwe. Tweherie mĩhaka Njoroge. Ũkahiũka kuma South Africa nginya Cairo, Egypt. Ũtekũrio Ũrĩa ũkwenda. kĩũria. Ũkoima Mogadishu, Somalia nginya Ouagadougou. Kana Burkina Faso. na kũrĩa iria rĩa Atlantic gwĩtagwo atĩa? Na kũu, gũtikĩrĩ nginya Windhoek, Windhoek nĩ Namibia. Abidjan na kũu. Abidjan, Dakar. Yeah. Gwakorwo atĩ gũtirĩ ibandĩ thĩinĩ wa Afrika, mũndũ mũirũ ariũnge thĩ ĩno ũrĩa ekwenda. Atĩ ũngĩthiĩ Monrovia ndũkũrio wĩ wa. Yeah. Atĩ Njoroge no tume haha tũkendia broti maguta kũrĩa, Gwa Fatal Cameroon. Al-Sisi, gwa Fatal Al-Sisi. Egypt, yeah? Tũthiĩ kũu tũkagũrage pyramid. Kana ũrugage kahũa Ethiopia. Yes. Yeah. Atĩ wĩkorage Djibouti, Tũcoke, Eritrea. no nĩ haritũ, tũti nĩ hinya mũno tũkona Africa ndĩngĩtuĩka ĩmwe. Nĩ kũrĩ kamwene? Nĩ tũrĩ ũkabira? Ĩni na rĩrĩ, na amwe nĩ mohĩgire gũkĩra arĩa angĩ. Ĩrĩ No nĩ ndonire kĩrĩa ingĩenda na Africa korwo nĩ niĩ rĩ, ingiuga Africa ĩgaywo ithano. Southern Africa, Northern Africa, Eastern Africa, Western Africa, Na Central. na Central. No rĩu ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na CECAFA, tũkĩrĩ na ĩno ya East Africa. Nĩ tũrĩ zone njega mũno ya East African Community. No rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tweheretie mĩhaka. Atĩ ndũrabatara visa ya gũthiĩ. Kuma Congo, by the way, no tũnyitane ũguo. Gũthiĩ nginya Somalia, na nĩ ndũnyũ nene ĩyo ĩ. Ndwagĩrĩirwo kũhũtio visa ũgĩthiĩ mabũrũri ma East Africa Community. Kĩbandĩ nĩ kĩiganu. Kana passport. Passport nĩ njiganu. Ta rĩu gũkũ kwĩna anake aingĩ mũno ndĩronire a Rwanda, a Burundi mokĩte gwetha ũboco. Nĩ moke marute wĩra ona ithuĩ twĩtĩkĩrio gũthiĩ guothe area ĩyo ũtekũrio kĩũria. Rĩu Raila arauga ena kĩoneki gĩa gũtua Africa kĩndũ kĩmwe. No nĩ arorio kana nĩ egũtoria ũndũ ũcio wanjĩtio kana wendekithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gaddafi. Muammar Gaddafi. Na nĩ ũndũ ningĩ watetagĩrwo mũno tene nĩ rĩrĩ, nĩ watetagĩrwo mũno ũrũmwe wa andũ airũ nĩ Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa kũrĩa Tanzania, na mũndũ ũngũtĩĩa mũno onakorwo ndiamũkorire wetagwo Kwame Nkrumah. Page 17 nĩ Na ũndũ kwĩ wa rũgano rũritũ mathaa. mũno tũtekũhota kũrũthoma nĩ ũndũ wa mathaa rwa kũrĩa Tatu. Nona Tatu Estate? Kwĩna mathĩna mekuona nĩ mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ. Ndageria kũrũthoma ndaturura. Nĩ rũragagacĩra. Ya, na niĩ ndeto cia kwaga njĩra rĩ, kũng'wa wa mũiga njĩria ngatigana nacio. Ũguo Nĩ page kĩ? mwandĩki nĩ ahũthahũthia ndeto icio cia Tatu. Page 17, ndĩrenda tuone mbica ĩ haha na ngwĩre o kaũndũ. Page 17 nĩ honde. Mbica ĩno ĩ haha page 17 nĩ ya matumbĩ, nĩ ya ahũri biacara a matumbĩ. Na gũkũ nĩ warubaga. Ĩ, kũrĩa kwa Benjamin Wangari. Na gũtirĩ na matumbĩ. Matumbĩ mena demand mũno mwena ũcio. Ĩ, gũtirĩ na matumbĩ. Matumbĩ maya ũrona haha magĩrĩtwo kuma Naroko. Marĩ nĩ makinyenji kana nĩ marĩa mangĩ? Hau no hinya kũmenya. No John Njoroge no atwĩre mbica ĩno arahũrire. Na ture ĩno ĩmwe ũrona ya matumbĩ rĩ, ĩrendio ciringi magana matano. Kũrĩa kwanyu warubaga? Ĩni. Haiya. Na ture ĩmwe ĩkoragwo na matumbĩ maigana? 30. Matumbĩ 30. Divide by 500. Nĩ ciringi 15, 16. Itumbĩ. 16 nĩ 480. Koguo nĩ 16 na kĩndũ. Koguo arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ a kũrĩa Ndeia, nĩ ndĩrerirwo mwĩ arĩmi mũno. A kũrĩa Wangigĩ, kwĩna thĩna wa matumbĩ na Ikuru. Nĩwona kabete ĩno ĩ haha? Na Gĩkũyũ. Kũu nĩkuo andũ arĩa marĩithagia ngũkũ cia matumbĩ nyingĩ mũno. Mwena ũcio. Nĩkĩo ndona tũrehe rũgano rũrũ, nĩgetha no mone mbica ĩno, mone gũtirĩ na matumbĩ ona ngũkũ cia kũrĩa mwena wa Naikuru, kwĩna thĩna. Koguo mũtwambatĩrie irio na mũtige na mũtwenderi wega. Itumbĩ nĩ ũtwenderi ciringi ikũmi. Itumbĩ rĩmwe ngũkũ rĩa mbia cigana nĩgetha ĩkũhe itumbĩ rĩa ikũmi? Itumbĩ itumbĩ ũngĩendia ciringi 16 rĩgũgũcoka, ngũkũ nĩ ĩgũgũcokeria kĩndũ. Ĩĩ, ngũkũ nĩ gũgũco, yani ũrĩmi wa matumbĩ, wendetie itumbĩ ciringi 15 gũthiĩ na igũrũ rĩa layers rĩ, rĩa layers rĩ, nĩ ĩgũgũcokeria. Ngacoka ngathomithio ngerwo atĩrĩrĩ, rĩu ũngĩenda baida makĩria, wĩthondekere irio. Ona nĩ kũgũra ũgũraga ũgatukania, ũkongerera, ũhe ũndũ mũndũ ongagĩrĩra. He tũnyamũ twĩtagwo ong'ong'a, nĩguo tũnyamũ twĩtagwo ong'ong'a. Ong'ong'a rĩ, ndũngĩgeta kaomena. Kaong'ong'a kau ũgacoka ũkongerera tũindo hau ũguo, ũkongerera, ngũkũ ciaku ikagĩa na Rĩu hinya. Korwo nĩ wokire gwa Peter Mbũrũ rĩ, ũyũ witũ rĩ, Nĩngĩonire ũhoro. tũgĩkũngũĩra mĩaka 70 yake rĩ. Ndarĩ njũke nĩ ndakwa nĩ ngũmwĩra kĩrĩa Rĩu nĩ njũke. ũhoro ũyũ wothe nĩ ũngĩ ũmenyete wa gũthondeka nginya irio cia mahiũ. We ũgoka na raw material, ũgetukanĩria, he baida makĩria ũkĩra ũkĩgũcigũra kuma nduka-inĩ. Na ti kũhũra ndĩrahũra andũ a irio, aca, arĩa mwendagia irio nĩ mwĩkaga wega, no nĩ tũmenyete thiri ĩngĩ, yes. Nĩ ũracira wega. Nĩ mũtũcaĩre angĩkorwo nĩ mũrenda, nĩ tũmenyete thiri Mũnyihanyihie ĩngĩ. baita. Ya, mũnyihie baida yanyu, nĩ tũmenyete thiri ya kũrĩithia. Wĩthondekere irio, Njoroge. Wĩtukanĩrie. Etha bita kuonia macini ũrĩa ĩthondekagwo, wĩthondekere irio ciaku, nĩ ũgũthondeka mbia makĩria gũkĩra ũkĩgũra irio nduka-inĩ. Yes. Ĩĩ, no nginya tũtarane. Na ndirĩ na ũru na andũ arĩa mendagia irio cia mahiũ, no nĩ tũmenyete thiri. Ona indo ici rĩu tũrakĩmenyire nginya kũrĩa igĩragwo, a sunflower na icio ciothe metaga atĩa, ai. Ah, ĩni na nginya tuong'ong'a tũu. Ndĩrenda ũrũgame page 31, nĩ sports. Page 31 rĩ, Ĩroiga atĩa? He mũthaki ũrakuire wa bũrũri wa Kenya wa mũbira wa magũrũ wa tene, andũ aingĩ mamũĩ, Austin Oduor. Austin Oduor nĩ ateithĩrĩirie Gor Mahia kũhota gĩkombe kĩa Nelson Mandela Cup mwaka wa 1987. Kana ũririkane rũgano rũu, nginya nĩ twarũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gĩthũngũ rĩa nĩ standard 5 kana nĩ standard something, one of the one of, either neighbors kana mabuku mau ma primary. Austin Oduor ararĩ na mĩaka 65, arĩ Gor Mahia, arĩ wa Gor Mahia na Harambee Stars, na nĩ mũndũ ũroĩkaine mũno mũno ũhoro wagiĩ ũhoro wa mũbira. Rĩu nĩ arathikirwo kwao kũrĩa kũndũ gwĩtagwo nĩ andũ aingĩ nĩ marokĩte, makĩria ma andũ 50 arĩa manathakĩra Harambee Stars kana manahũra mũbira gũkũ Kenya, tondũ ũyũ nĩ ũmwe wao maramũthikire kũrĩa kwao Kakamega, etagwo Austin Oduor. Hena hena kĩndũ kĩngĩ tũngĩrora. Austin Oduor Paul, may you rest in peace. Mũbira wa ligi ya bũrũri-inĩ no ũrathire na mbere weekend na timu ĩgwĩtwo Shabana, na reke ngwĩre, andũ a Shabana, andũ a Gĩthii nĩ mendete timu yao ya mũbira wa magũrũ. Mamĩcapotaga yothe, mamĩcapotaga, mathiaga kũrĩa guothe ĩrathiĩ. Ĩtagwo Shabana. Ĩyo nĩ ya Gĩthii. Timu ĩngĩ ĩremetwo nĩ kũhũra mũbira, nĩ ĩramenya nĩkĩ kĩramĩikarĩra rĩ, nĩ AFC. AFC merumirio ma. Ta ĩrambire ĩragũthwo na no rita rĩrĩ nĩ ĩraimire na icio ingĩ ngucanio ingĩ cirathakirwo, ĩngĩ ĩrĩa tũcapotaga rĩu itũ rĩ, tũngiuga ĩtũkuhĩrĩirie mũno gũkũ kĩa Mount Kenya rĩ, ĩtagwo Murang'a Seal. Tũranũrirwo ĩ, tũragũthirwo bao 2 kwa noti nĩ timu ĩgwĩtwo Kakamega United. Nayo Bandari ĩragũthwo 2-0 nĩ timu ĩtwo Bidco United. Ici nĩ ngucanio imwe cia ligi ya gũkũ ya bũrũri ya magũrũ. No kũrĩa rũraya rĩ, ira gũtiakĩra mũbira mũritũ mũno mũthenya wa ira. Chelsea ĩgĩthaka na Arsenal. Mwalimu Jargon, mheshimiwa kanini kega, acio nĩ amwe macabiki a timu ya Arsenal. Timu ya Arsenal Kũrathire ĩraimire atĩa? draw ya bao 1-1 magĩthaka na Chelsea kĩharo-inĩ kĩa the Stamford Bridge. Thengiũ, reke Hau tũkinye kabere hau. Manchester United ĩgĩthaka na timu ĩgĩtwo Leicester City ĩramahotire na bao 3-0. Tũkinye hau tondũ ĩno ĩna tũndũ tũingĩ ngwenda tũtarĩrie makĩria, kamwe thutha wa karĩa kangĩ. Kana nĩkĩ kĩratũma rĩrĩ akenya tũthũke ũũ tũthũkĩte, onakorwo tũrerwo nĩ kũhara kũratũma, no ũici nĩ wĩingĩhĩte mũno. Njoro gwa Gĩthĩnji ndũngĩtiga kĩndũ hau, no gũkũ ndũngĩkĩiywo nĩ studio. No na gũkũ nja rĩ, ndũgũthiĩ ũgĩcuhĩtie mũgate ũguo. Ona gathimũ ndũgũthiĩ ũkĩaragia nako ũrĩa ũrenda, nĩ gekũguthwo. Ĩĩ, ndũkũrĩa nyama ũgĩtuonagia matanuko. Ona andũ nĩ Nĩ tũkũgayana nyama ĩyo. Ona nyũmba nĩ irabunjwo mũno. Wĩkinaĩ nĩ wongererekete, na mũndũ wothe anyitwo arorio nĩkĩ gĩatũma ũkĩiye. Akaiga niĩ rĩu rĩ, niĩ Nĩ gwakwa gũtirĩ na gĩa kũhũta. kũrĩa, ciana ciakwa nĩ itirĩ na gĩa kũrĩa. Ndirĩ na kĩndũ ingĩrĩa mũciĩ. Koguo na nyama bypass ũguo mũrĩaga ũguo mũgĩkaga atĩrĩ. Ehe. Ũkĩonanagia opulence. Opulence hau rĩ, nyama ũrĩrĩaga kuota kuota. Ti ũgathiĩ ũkaigĩrĩra thimũ cia 800,000 metha-inĩ, ũgacoka ũgetia ya 20, ya 20,000. Ũgacoka ũgetia rwere rũgima rwa mbũri. Broke Kenyans Karanja are wa being mĩkia forced gũcũthĩrĩirie. Broke Kenyans are being forced to steal. Yeah. Ti kwenda. Ti kwenda. Nĩ kũhũta. Haya, ate Inoro muko imara sana hapa Ongata Rongai. Asante sana Ongata Rongai. Tũrĩkie na magathĩti, Njoroge, nĩgetha Kamau, kũu guothe tũthiĩ mukuga kĩbĩbĩrĩ. United States of Africa rĩ, atĩ he bũrũri twatiga. Ũrĩkũ? Equatorial Guinea. Oh. Ũcio To andũ no to andũ thoria kahena ũndũ gatarĩ gatarĩ gũthoria no menya kĩrĩa kĩrarongorerio igwa kwa gwĩtwo. Kwĩ njamba ĩkũ wĩna mandacũ mũno. Ĩyo nĩ ĩraceta record. Njamba ĩyo nĩ ngwĩciria nĩ yonanĩte na ngecwo arĩa ndacũ. Rĩu rĩ, The Standard ĩratwĩra atĩrĩ, na tũgũthiĩ direct page 2 tuone metha ĩ haha ya ngathĩti, ũhoro wa wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa kũratuĩka nĩ wongererekete ũkĩringithanio na mĩaka ya na hau kabere. Nĩ ũndũ wa andũ kũhũta. Na wĩkinaĩ wongererekete nĩ tondũ andũ maraiga atĩrĩrĩ, Kamau, na wĩkinaĩ nĩ kũribotwo nĩ iria nĩ ciĩko iria iribotagwo gwĩ borithi. Nĩ wĩkinaĩ ũhana atĩa? Tareke tuone wĩkinaĩ wa rĩrĩ, homicide. Homicide nĩ njũragano, nĩ kũũraga. Njũragano nĩ ciongererekete mũno, Njoroge, gũkinyĩria rĩu andũ 3,028 2023 2024. Githĩ tiho tũrĩ? Ũngĩrora na kũrĩa 2019 2020 rĩ, kwarĩ kĩndũ andũ 2,900. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ 3,028 moraganĩte mũciĩ. Nĩ tũke ũhoro wĩgiĩ mehia maya mangĩ matatwaranaga na rĩrĩ. Na ĩna ũmũndũ na mehia ta mĩtugo ma mĩega. Mehia tũrerwo ta ma ũnyitani kĩa hinya, ũcehũra nĩguo maraya. Na tũkerwo haha kwanja ũngĩkora andũ aingĩ a Kenya, namba nene ya a Kenya nĩ mareka maũndũ nginya ma defilement. Kũnyita twana kĩa hinya. Bigamy. Na rĩu ũndũ ũngĩ ndakora haha mũcongi mũno, pornography. Andũ aingĩ mamboeka, moyaga thimũ nona kwĩrorera rĩu maũndũ ta macio. Maũndũ imoro nĩ mongererekete mũno bũrũri-inĩ. Na tũgakĩona immorality kana maũndũ mau mathiĩte kuma 8,000 nginya maya nĩ kũgwa magwĩte, tondũ magwĩte magoka 7,000. No reke tũke robbery. Robbery nĩ kĩ, Njoroge? Robbery. Nĩ kũtunyana, nĩ kuoya na hinya, nĩ kuoya kĩndũ na hinya. Ciumĩte 2,600 nginya 3,900. Nona ĩyo ũrĩa yongerereka, robbery, kũgutha mũndũ, gũtunya mũndũ nĩ ũkũnena nĩ nguoya, kuma 2,600 nginya 3,900. Gũtua. Katareke nyambe gũcokia thutha hanini, he kiugo gweta gĩtagwo bigamy kana bigamy. Bigamy nĩ kĩ? Ndanjĩra. It is the crime of marrying someone while still legally married to someone else. Oh, rĩu ĩyo nĩ ĩkuo mũno. Ĩĩ, nĩ yongererekete na njĩra nene. Nĩ yongererekete mũno. Ũkahikania na nĩ bigamy. nĩ ũhikanĩtie. Ũgatiga mũtumia waku kena, ũgoka gwetha ũngĩthĩka. Wĩna mũtumia kana wĩna mũthuri, no bado ũgacoka ũgathiĩ ũkahika. Ĩni, ũkahika Na kũngĩ. mũtitiganĩte, hatikoretwo na Nĩ separation. ũndũ wa thĩna ũrĩa ũingĩhire nyũmba. Thĩna waingĩha nyũmba, ũkona reke ndĩmathĩre bypass. Na andũ kũnyua ndawa cia kũrebia. Haya. Haya, ehe, ĩngĩ Ĩyo kũgwetaga. ĩngĩ rĩu nĩ ũhoro wa andũ gũtua mĩciĩ. Ĩni, nyũmba irakora mũndũ arakora, by the way, andũ aingĩ nĩ arĩa marakora kwao gwĩ gũtue, gũgatuo. Ĩĩ, ciĩko icio ciongererekete na 1,000, tondũ 2023, reke tũthome na 23, ciarĩ 6740 na rĩu nĩ 6426. Yani ũngĩrora hĩndĩ ya 2020, hĩndĩ ĩno ya COVID, rĩrĩa gwakĩrĩ thĩna mũingĩ rĩ, maũndũ maya matiarĩ maingĩ ta ũrĩa mekuo rĩu. Haya, kwĩna ũhoro wa ũici wa stoko. Ici nĩ maya nĩ mahiũ. Mahiũ. Theft of stock, ĩkaiywo ng'ombe ciaku na mbũri na mahiũ ikaiywo. Ũgakora ngũkũ nĩ irwo kwanja kwanja matarĩ na thoni maraiya nginya ngũrwe. Ĩni. Kama guti kĩndũ kĩhinya kũiya ta ngũrwe na nĩ iraiywo. No nĩ iraiywo, nĩ ĩrathiĩ ngũkũ ĩrakĩrutwo ĩkomereirie na ĩgathiĩ na ĩka haya ĩ ndakĩrirwo na gũkũ gwĩtagwo atĩa, ona na gũkũ mĩena ĩmwe ya Gĩthũngũri na Gatũndũ kũragĩthĩnjwo nginya ng'ombe ĩna ihu. Ona Kĩrĩnyaga ndaiguire nĩ ng'ombe nĩ ciyagwo. Ĩ, ĩkahingũrĩrwo na ĩgathiĩ gũthĩnjwo na ihu. Haya, haya, kwĩna ũcio ũngĩ wa stealing, rĩu ũyũ nĩ ũici general. Ĩ, ũcio naguo nĩ wongererekete ũgakinya 18,000. Ũcio kwanja nĩguo wongererekete makĩria. Hena kũiywo nĩ mũndũ waku wa wĩra. Theft by servant. Ũkandĩka mũndũ wĩra, Kamau, no nĩwe ũrakũiya. Ĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, burinji waiyũria indo na ndĩ mũhũtu, ikũmbĩ rĩrĩ waiyũria mbembe na marigũ na ndĩ mũhũtu, gwakwa nĩ kũrarĩrwo kũrararĩrwo, we nawe mĩtu waiyũrie thitoo na bando bandarĩ cia mĩtu, yeah? Gwakwa nĩ kũrarĩra marararĩra, woka na rwere rũgima rwa mbũri. Ĩ, ici nĩ ngũkũ, maya nĩ matumbĩ. Nĩ niĩ hataga kĩaga gĩkĩ na gwakwa gũtirĩ onakĩ na nĩ wa ngũma. Nĩ ngũikia merĩ mũhuko Njoroge makarĩo nĩ ciana. Haiya. Nĩ ngũikia matumbĩ merĩ mũhuko ciana. Ngari nĩ iraiywo, nĩ tũronete hĩndĩ na gũkũ kũngĩ nĩ Kajiado kana nĩkũ tũronete? Nĩ Gĩtengera. Gĩtengera. Ĩĩ, yes. Haya, ũici wa ngari naguo wongererekete ũgakinya 1496 offenses concerning dangerous drugs. Ĩĩ, andũ kũnyua ndawa cia kũrebia, nĩ mũndũ ekũnyua ndawa gũtirĩ ũndũ atangĩka. Mageka iũndũ njũru icio cikinyĩte 9107, na nĩ Kenya yothe. Ũkĩringithania atĩ kĩndũ ta hĩndĩ ya COVID kwarĩ na ciĩko nĩ ciongererekete na 2000. Haya. Haya, mahĩtia ma traffic. Traffic offenses macio nĩ kũgwa magwĩte. Haya, atĩrĩrĩ Kamau, nĩ cira ũtarakinya kwĩ borithi ũgathirĩra barabara-inĩ kana nĩ kũnyiha ũnyihĩte? Ngwĩciria nĩ tũtirehia bara. Haya. Tũnyihĩtie That's a mehia good- ma that's a bara. That's a good thing. Criminal damage. Mũndũ oka gũthũkangia indo ciaku Kamau, atĩ Kĩũnũhu. twahĩtania nawe ngoka ngathũkangia, ngoya thimũ ĩyo yaku macho tatu ngaringithia thĩ. Nĩ kĩũnũhu. Icio nĩ ciongererekete igakinya 5000. Kuma 3900. Economic crimes. Ĩno nĩ corruption. Mũno ndĩongererekete mũno. Economic crimes nĩ ũici wa indo cia mũingĩ, tiguo? Offenses involving police officers ici nĩ ciongererekete. Hakuhĩ na ikadouble. Thigari nĩ irahũthĩka gwĩka naĩ. Yeah. Haya, nĩkĩ gĩatũma ici offenses involving tourists? Ndũĩ kwĩ agendi magĩũkaga gũkũ rĩngĩ nao magatiga meka o kaũndũ gatarĩ kega, agendi matuarist arĩa maumaga rũraya. Na ũcio ti mũno. Haya, hena other penal code offenses, mahĩtia mangĩ mangĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mongererekete kwanja nĩ kũdouble. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, mwaka those jailed, mĩaka arĩa mohetwo kĩoho kĩa makĩria ya mĩaka 2, arũme nĩ waingĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ njera-inĩ citũ rĩ, na Kĩbeha nĩ egwĩtĩkania na ithuĩ rĩ, njera citũ ciĩna andũ kũratuĩka the male prison population with prior conviction vastly outnumbers the female population with 14,059 men compared to 2,016 women. Haya, andũ arĩa matuĩrĩirwo kahinda-inĩ kau twatara mĩaka ĩyo ĩna. Andũ arĩa matuĩrĩirwo gũitwo, ona tuĩka Kenya tũtitaga andũ, gũtuĩrĩirwo andũ arũme igana rĩa 36 mabatiĩ gũitwo na ana atumia. Na nginya arĩa me rũmande nĩ aingĩ mũno. Ta rĩu thaa ici rĩ, kuma 2022 twarĩ na andũ arĩa marĩ rũmande rĩ, marĩ ngiri igana rĩa tatũ, na rĩu thaa ici nĩ ngiri igana rĩa 67. He mũndũ wĩna thirĩ waku Njoroge? Gũtiagaga. Angĩkorwo nĩ Ona harĩ wagĩrĩirwo ndingĩaga mũndũ wĩna thirĩ, ndĩna thirĩ wake. Wagĩrĩirwo ũthitangwo kana ũthitange mũndũ ũcio aikio njera, tondũ thaa ici kwĩna arũme magana matano ma eighty-five me njera nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mathirĩ. Rĩu wakĩmũtwara njera nĩ ekũrĩha. Akĩregete gũkũrĩha ndagĩthiĩ akone ruo kũu onake. Ona rĩu thirĩ waku no, mwagĩtigwo mwĩna mathĩna merĩ. Nĩ ohwo. Niĩ Kamau nĩ ũngĩkorwo na thirĩ wakwa handũ wa gũkũrĩhi gũtwara thĩinĩ, ũragũtwara thĩinĩ arabu. Rĩu rĩ, kwĩ angĩ, nĩ kwĩ andũ maregaga kũrĩha mũndũ thirĩ literally. No, no, Akwĩre mũndũ ka ũrĩa ũgwĩka. Ngwĩre kaũndũ Ĩka Kamau, ũrĩa na gĩkĩ nĩ ũkwenda. kiugo kĩrĩa kĩritũ mũno ngũkwĩra hĩ, na kĩoywo ũrĩa gĩkwenda kuoywo kĩoywo. Mũndũ wothe ũkombagĩra ũmenyage nĩ mbeca wane, wĩ, ũkombagĩra mũndũ mbeca wĩ ready to lose. Niĩ kwĩ andũ nguohithia. Kamau mũndũ agĩũka akwĩre ena gabata kahiũ ka ciringi ngiri ĩmwe rĩ, mũhe merĩ, ũmwĩre ethe manana. Rĩu andũ aingĩ marakomba. Ma wamũhe rĩ, One. ũmenye mau ona maga gũcoka rĩ, matirĩ ũhoro. Rĩu mũndũ agoka Njoroge agagũkomba mbeca, ũgacoka hwainĩ ũkamuonaga ũrĩa are totora. Nĩ he Ĩ, are maũndũ- totora. He maũndũ merĩ. Mũndũ ena thirĩ gwĩ thirĩ na gwĩ kĩndũ gĩtagwo obtaining. Ũmenye angĩhĩtia thiĩ igoti-inĩ aige you obtain, athiĩ borithi aige you obtained by false pretenses, tondũ ndakwĩra nĩ ngũkũ-, ndenda ũnengere ngiri igĩrĩ nĩ ngũgũcokeria. Nĩ kũhenia wahenia. Ĩyo ĩngĩhĩtia aingĩre cira ũtuĩke nĩ wa obtaining, nĩ ũkuohwo. No ĩkorwo nĩ thirĩ rĩ, na nĩ twandĩkanĩire nĩ ngakũrĩha, nĩ kũrĩ mũndũ aremwo nĩ kũrĩha rĩ. Ma mũndũ Haya, ũmwe. harĩ andũ arĩa mohetwo nĩ thirĩ rĩ, arũme mohetwo magana matano ma eighty-five na atumia igana rĩa 54. Nĩ ũndũ wa Ũndũ- thirĩ? Ĩni, civil debt. Now, I'm asking a question Kamau, tondũ kaingĩ mũndũ akomitagwo to civil jail nĩgetha, na nĩ wagĩrĩire kũmũhe irio. Ta rĩu ũngĩkorwo na thirĩ waku ũndware thĩiniĩ, wandwara thĩiniĩ nĩwe ũrĩheaga gĩa kũrĩa, ndakomitwo to civil jail nginya andũ aitũ meyumĩrie marĩhe. The reason ĩtwaragwo igoti, ĩtwaragwo njera. Nĩgetha andũ aitũ maigue atĩrĩrĩ, hĩ, ng'ania aitũ ndekuohwo, Ndekuohwo. reke tũmũrĩhĩre. Ũguo rĩ, rĩu arũme nĩ ndona arũme nĩo marakomba mbia mũno. Na makarega Arũme kũrĩha. aingĩ me njera nĩ ũndũ wa gũkomba. Ai, tiga gũkomba mbia, don't. Arabu rĩngĩ ũngĩtara, rĩngĩ ona ti mbeca ekire ũndũ nacio atĩ ũndũ wa kĩrĩa. Arabu kaingĩ rĩ, nona angĩkorwo, ta rĩu nona biacara ũrĩa ciĩ njũru. Thaa ici gũkomba nĩgetha wanjie biacara, ma no ũkũhĩa. Ĩĩ, nĩ ũgũthiĩ ũru. Nĩ ĩgũtũma wohwo. Page 4, President William Ruto nĩ arerira ũteti mũru wa mĩaka ĩrĩ. Na akoiga nĩ merutĩire mĩaka ĩno ĩho 3 gũtigĩrĩra nĩ magĩtũthondekera rũciũ rwitũ Njoroge. Mĩaka ĩno ĩrĩ ĩrathirire rĩ, president arauga atĩrĩrĩ, onakorwo ndanagweta mũndũ na rĩtwa, reke thomere maitũ ũtaũre, that his government had moved past the politics of backstabbing. Kakura kakura harĩ na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega Ngwĩciria. kũringana na ũrĩa arageria gũtwĩra. Atĩ thirikari ĩno mĩaka 2 mĩthiru ĩrakoretwo na politics of backstabbing. Backstabbing nĩ rĩrĩ, nĩ cucucucu, nĩ gũthecana na nĩ gwĩtagwo ine Kamau nĩ niĩ Gũcukana kũu. ngũnyitĩire kahiũ na mũgongo. Aya, kũrarĩ na politics of blackmail. Blackmail nĩ kwendanĩria guoya. Kũrarĩ na politics of arrogance. Arrogance nĩ kwĩhũra gĩthũri. Na kũrarĩ na politics of infighting. Infighting nĩ kũrũa mũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe no mũrarũa. Atĩ rĩu president nĩ mũkenu maũndũ mau rĩu nĩ marathirire. Rĩu nĩ ekũhota kũrutĩra bũrũri wĩra ena broad based ĩno yake. Ũguo ti ta ũkiuga basi hĩndĩ ya Gachagua nĩguo kũrarĩ na siasa icio. Arabu ũndũ ũngĩ president atĩ araugire atĩ rĩu nĩ gwakinya mũico wa chest thumping and the influence of regional kingpins. Ai, we. Rĩu nĩwona atĩ nĩ mũthamaki wa kũna. Atĩ rĩu ũteti ũcio nĩ ũrakinyire mũico. Mĩario ĩno Ũteti wa kwĩhũra gĩthũri nĩ ũrakinyire mũico. Mĩario ĩno ndĩrokoreirio Ngathĩ- handĩkĩtwo indirectly Yes, referred to refer. his impeached deputy president. Yeah. Nĩwe arera. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, tũngĩtua gũtaũra haha nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, president na deputy marahĩtanirie, mahĩtanirie tondũ nĩ gatene, mahĩtanirie nĩ ũndũ wa ũteti wa cucucucu, ũteti wa kwendanĩria guoya, kwĩhũra gĩthũri na haro cia kĩũteti kũu thĩiniĩ. Haya, hau kĩanda rĩ, chairman wa kana mũikarĩri gĩtĩ wa wa KRA etagwo Anthony Mwaura. Arauga atĩa bwana Mwaura? Mwaura nĩ aracokia ciũria tondũ Akenya arĩa maragerera kĩharo kĩa ndege nĩ maraiga nĩ maranyamario mũno mũno nĩ maabitha a KRA. Atĩ Kamau ũgĩkinya harĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege. Rehe mũrigo. Ai, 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 Rehe ai, indo ai, icio ai. tũrore nĩ kĩ, na kĩ, tũrore, tũrore. Tarora Kamau kabagi karĩa woka nako rora. Gacũthirio nona nona i. He mũndũ atĩ ũrokĩte na mabuku 15, agekĩra t-shirt twendi hau, acoka agekĩra ngũbia. Tũkũbia. Akĩrehere andũ tũkũbia. Arerirwo ũkũrĩha ciringi ngiri igana rĩa 54 nĩgetha ume kĩwanja. Iria iracoka iroka ngiri igana rĩa ithatũ. Imagine. Na Rĩu nĩ aroragia mabuku. atĩrĩrĩ, cia nditamainwo nĩkĩ? Ciakinya ngiri igana rĩa ithatũ nakĩ? Acoka arĩkia kũrĩha rĩ, nĩ waigua amba anyarirwo mathaa 5 na rũgendo rũrĩa gũkĩte nĩ rwa mathaa 22 ndege-inĩ. Acoka igwo 22 hours. kĩharo-inĩ magathaa 5. Acoke arĩha rĩ, agĩkana rĩthitire nĩ ithaa igima. Mũndũ ũrĩa etwo Sheriff araiga atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, they treated my colleague and me with disrespect, calling us idiots and yelling at us. Gũtũkũma, gũtũruma. Ũguo nĩ stress cigũ bũrũri ũyũ kana Kanjĩra nĩ atĩrĩ kĩ? Kamau, na nĩ ngũria kĩũria, na nĩ Ũria. ngwenda andũ a KRA haha mũtũcokerie, tondũ ici nĩ ciũria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩũria. Ndoka na thimũ ĩtarĩ na price tag. Mwanditamaini atĩa kuma atĩa? Kerarĩhĩrwo gũkĩra nginya ũrĩa yumaga. Macoke handũ na agũtarĩria na heshima nĩ gũkũruma agwĩtaga idiot. Mararumire mũndũ ũyũ wa kuma Egypt. They even confiscated my colleague's passport and refused to return it until we agreed to pay the demanded sum. Aratigire amera atĩrĩrĩ, shame on you Kenya. I expected better. Shame on you Kenya. No rĩu Mwaura nĩ aracokia, nĩ araririe ira mũthenya wa ira, tondũ nĩ arorio kakũrathiĩ atĩa. Araregana na ũhoro ũcio Araigire wothe. atĩrĩrĩ, I don't want to be defensive. We need to do a little bit better. We need to handle our people better. Haya, hau mwena-inĩ Njoroge rĩ, Naivasha nakuo rĩ, twana twĩhirie ĩ. Kwana twana tũingĩ tũrarega gũthiĩ thukuru. Twana tũ handũ ha tũkorwo twĩ thukuru tũrathiĩ kũruta wĩra, na tũmwe nĩ tũreka mĩtuko ya ĩkinaĩ. Ta rĩu tũmwe nĩ tũranyitwo tũgĩtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Na ũmenye nĩ rĩgirie. One. Illegal fishing. Tũgũikarania atĩa na ciana tondũ rĩu mũciĩ mĩeri ĩrĩ? Ciana nĩ ireka naĩ mũno kũrĩa Naivasha. Na tuohirwo ĩ. Rĩu mwana ũtuĩkĩte nĩ ekuohwo njera, mwana mũnini rĩ. Aya, mĩtugo, arabu nginya gũthiĩ sexual exploitation. Na nĩ ngwenda kwĩra ciana, na makĩria Irahũthĩrwo ũru nona, mũno. mwana, reke ngwĩre, na Ĩno nĩ ngwenda kũrĩa aciari meraga mwana wa mũirĩtu ume. Ĩĩ, ta thikĩrĩria Kamau, nona mwana wĩ high school. Mwana high school nĩ kwenda arĩrio mũno. Nĩkĩo twĩna nĩ tũkwaria na Jane Gĩcũkĩ. Ciana nyingĩ cia high school ciĩ nginya thero. Mwana thukuru kũrĩa agathiĩ tene ũrĩa gwacinagwo thukuru mũkarekererio atĩ ũhoro ũkaheo punishment. Ũkeciria atĩ punishment nĩ yathirĩra hau. Thikũ ici maũndũ mau maroywo nĩ thirikari na nĩ ũgũthiĩ thĩiniĩ. Nĩ ũgũikio Gwĩ ciana thaa thĩiniĩ. ici ciĩ thero. Koguo anga wĩ mwanake mũnini na nĩ ũranjigua, kama wewe ni kijana mdogo na uko na miaka 15 16, utafungwa, utapelekwa jela, utaenda remand. Nĩguo. Na thirikari ndĩũĩ. Haya, rũgama karatathi namba 18. Nĩho Nĩ kũrĩkĩrĩria. nĩkinyĩte, reke thiĩ o kahora. Tũrarĩkĩrĩria. Rĩu ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea. Nĩ kwengea. Ndagũtwara kwanyu Kiambu Page. ũigue wĩra ũrarutwo nĩ Gavana Paul Kimani wa Matangi. Page 18. Arimũ othe a natharĩ Kiambu nĩ maratwarwo training free nĩ thirikari ya county. Mwarimũ wothe wa ECDE county ya Kiambu Kuongererwo gĩthomo, tondũ already nĩ mũthomu, ĩtiguo nĩ kuongererwo? Nĩ kuongererwo, na mũrĩa ũkwenda kuongerera nginya diploma rĩ, ekũrĩhĩrwo nĩ county government ya Kiambu. Thirikari nĩ ĩkũheana bursary kũrĩ arimũ othe a natharĩ ya nĩgetha mambatĩrie ikĩro cia kothi ĩyo, mahote gũtũthomithĩria ciana ici, tondũ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthondeka gĩthomo kĩa natharĩ. Nĩwamenya natharĩ irathi nĩ irakwo. Ciana cia natharĩ Kiambu, Njoroge, cinyuaga ũcũrũ o mũthenya, ikarĩa matumbĩ 2 o kiumia na iria o mũthenya wa Thursday. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ciana ciongerereke Kiambu kuma ciana 32,000 nginya ciana 39,000. Ũndũ ũngĩ ndĩracokire kuona rĩ, nona angĩkorwo ciana nĩ irarĩa matumbĩ rĩ, nĩ no nginya gũthondekwo ũhoro wa ngũkũ ici, ngũkũ iria ikũrekia matumbĩ mai kuma kũ? Ciumaga rĩrĩ, kaunti nĩ yathire ĩkĩheanaga ngũkũ na tũronire maheanĩte makĩria ma ngũkũ 400,000, cikanengerwo atumia kũrĩa There you matũũra-inĩ. go. Nyina wa Kamau, rĩithia ngũkũ, itumbĩ rĩrĩ rĩ tũkũrĩgũra. Nĩ tũkũrĩgũra. Nyina Njoroge rĩ, rĩithia ng'ombe, iria rĩu rĩ nĩ tũkũgũra, tũtware kũ, tũhe ciana ici inyue. Wanyita rĩu nĩ ũkora twana nĩ tũrathiĩ cukuru mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa twana kũingĩha cukuru rĩ, gavana wa Matangi aroya arimũ 1500, nĩ wayo ũrona haha, marathiĩ gũthomithio. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, na ndũrarĩhio na ũratuĩka you be fully funded, nĩ nĩ ũkũrĩhwo nginya hĩndĩ ĩyo yani maũndũ mau mothe ũreka nĩ ndũrĩ kĩndũ ũraruta ciringi rĩ. Mwarimũ wa ECD, ndwambe ũthiĩ woe kothi ĩyo ĩ Ĩni. Ũteng'ere ihenya mũno, tondũ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gavana araiga atĩrĩrĩ, "Through this retraining, we want to ensure that our ECDE teachers are equipped with the requisite skills." Kũhĩtũkĩra kuongerera mathomo gũkũ, tũrenda gũtigĩra atĩ arimũ othe a natharĩ kana mwarimũ wothe wa natharĩ nĩ agĩa na ũgĩ ũrĩa ũgũtwarana. Ndũraigua ũrĩa araiga? Gavana araiga atĩrĩrĩ, it is including a continuous retraining program designed to help teachers address the evolving needs of young learners in an increasingly digital world." Atĩ nĩ ũrĩa nginya ĩno noguo rĩu he kĩndũ tũtingĩthomithagia andũ na ũrĩa market ĩtarenda. One, tũtingĩthomithia natharĩ ũrĩa twathomire Thĩmbĩgua 1985. Twataraga na twatukaga na mbembe na mboco. One. Ũgatara na twathondeka nyamũ twetawa bean bag. Rĩu thikũ ici mwana nĩarendaga tablet. Ĩni. Rĩu nĩgetha mwana amenyane nako rĩ, mwarimũ githĩ to nginya agĩkorwo akĩũĩ kaũndũ kau? Ũhoro wa gũtara na tũgoto, gũka na tũhiga ũgatara atĩ 2 plus 2. Aca, rĩu nĩ gatablet akahutia. Ti ũrĩa tweragwo atĩ nĩwona kũina tũinaga gĩthiũrũrĩ ũguo. Thikũ ici ndĩrona hena nginya kwĩna mũinĩre wa ciana. Ndikana kuona twana tũkĩina, ũkona ti ta ũrĩa twekaga atĩ. Ona mĩthako ĩmwe ithuĩ twathakaga anga nĩ yathirire. Rĩu nĩ ũndũ tondũ nĩ gũcenjetie mũno rĩ, rĩu kaunti ya Kiambu ĩrenda ũrĩa kũracenjia rĩ, nake mwarimũ eke atĩa? Acenjie nginya mũrutanĩre, nginya mũthomithĩrie. Na hatirĩ mbeca mwarimũ ekũhũthĩra ciake, nĩ kaunti ĩkũhũthĩra mbeca kũ-equip mwarimũ ũyũ wa ECD. Ngoria atĩrĩrĩ, akĩ-equipwo na ũgĩ ũcio rĩ, acoke akĩrorwo mũhuko, Nĩguo, nĩguo. Akĩneo kanyamũ gavana hau, ũkĩrora mwarimũ ũyũ akĩinũkia kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega, wĩra mwega warutwo nĩ tũrĩugagĩrĩria, nĩ tũrĩugagĩrĩria kũrĩa kwarutwo wĩra wega, na kũrĩa kwarutwo wĩra ũru rĩ, tũrĩ o haha. Tũrĩ o haha ithuĩ, mwatwĩra no tũrĩkaga atĩa? Na tũriugaga. Na ndeto ciandĩkwo ngathĩti-inĩ ta ici ciandĩkwo njega ũũ nĩ George Njung'e rĩ, no tũgũcithoma. Tũrĩkĩrie hau. Tũtanarĩkia rĩ, nĩ ekwandĩka arimũ erũ a natharĩ, arimũ 250 mweri wa Januari. 250 new teachers. Ĩ Kiambu yothe mweri wa Januari. Acoke nĩ gũkũhingũrwo ECDE centers njerũ nyua 109. Kũrĩa Kiambu. Ĩ. Okay. Kaĩ mũrutaga mbeca kũ Kiambu ĩ? Kiambu ona ũngĩrora rĩ, revenue ya Kiambu nĩ yongererekete na njĩra nene mũno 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 mũno. Ĩ, Andũ tondũ mbeca no iria maũndũ mbeca iria ironganio Kiambu rĩ, nĩ he ũndũ, he kaũndũ, maũndũ mega nĩ merwo nĩ mega. Ta rĩu ũhoro ũcio wa rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩaka kũrĩa Kiambu ũtarĩ ũtekwĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rikara tene nĩ wakoraga nyũmba yakĩtwo, ũkoragia nyũmba ĩno thirikari no ĩroi, rĩu thikũ ici ndũngĩka ũndũ. Rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Haya, arabu warora rĩ, na niĩ ndikũigua hinya na kana gũconoka ngiuga ũguo rĩ, niĩ ndĩraigua maũndũ marekwo Kiambu na Murang'a. You are right. Ndirĩ kũngĩ njiguĩte. Niĩ njiguaga o Kiambu na Murang'a. Na Murang'a. Na ndarora andũ acio erĩ marĩ senator. They were both senators. Senators. Yeah. Na No kuo ndarora tu andũ acio tũraigua rĩ, wĩra wĩra mwega mwega mwega. Andũ acio ti akũrũ. Matirĩ na mĩaka ĩyo mĩthiangu. Na andũ acio wamarora mena similarities. Yes. No wĩra maratukũra. Ta rĩu matiaragia, ndũkamaigua atĩ ciaca-inĩ. E wĩra, me busy kũrĩa ground makĩruta wĩra. Gũkũ kũngĩ rĩ, na ndũkanjũri gwitũ rĩ. Nĩ Nairobi kũhana atĩa by the way gũkũ tũrĩ? Nyonaga gavana wa Nairobi atinda harĩa president arĩ na Raila rĩ. Tondũ ndĩramuonire ithe ararĩ Kuisero. Rĩu kũu nĩkuo atindaga. Niĩ ĩngĩmuona i. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ jeshi ya kũrĩa Kayu. Kayu, Kayu ndĩrakwĩrire kũrĩa Kenya Njerũ. Na twatũmĩrwo nĩ mũndũ Harrison Maina. Harrison Maina ngeithĩria andũ othe a T-Force Foundation na makĩria your boss ũgwĩtwo Charles Wang'ondu. Kamau. Oi. Tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria nĩgetha ũcoke ũtũtware kũrĩa kĩbĩbĩri rĩ. Reke tuone ũrĩa andũ matwĩra arĩa megũtwĩroragĩra. Mũkulima e harĩa Mũrũngarũ rĩ. Mũrũngarũ ti kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Geithĩka mũno my brother Mũkulima na ũgeithie andũ othe a Mũrũngarũ. Arauga Kamau witũ andũ matiraiya nĩ kũhara, nĩ kwĩremwo. Mera moke Nyandarua tũmahe wĩra wa kũrĩma. Wĩra wa kũrĩma wĩkuo. Koguo maraiya nĩ gwĩka atĩa? Nĩ Nĩ kwĩremwo. kwĩremwo na kwenda indo cia naihenya. Kĩndũ kĩrĩa ingĩtĩkania nake kana nyongerere ũguo iga nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩrĩire kũiya atĩ tondũ nĩ aga. Kwaga gũtiagĩrĩire gũtũma ũiye tondũ wathiĩ igoti-inĩ. Ndũgecirie atĩ ũrathiĩ ũgetetera ũkĩgĩa atĩ ũraire tondũ gwaku gũtirĩ gĩa kũrĩa njanji ya kwĩra ũinũke. Nĩ kwĩrwo ithe ndwanyitwo nĩ kũiya. Nĩ ũinũke, nĩ wohwo njera. Mwarimũ Muigai wa Mwangi kũrĩa Sipiri he kaũndũ aroiga hana ndona arĩ kega Njoroge. Arauga atĩrĩrĩ, ciana ici cia natharĩ rĩ, ciathiĩ grade 1 rĩ, gũtigakorwo na thĩna. Ciana cia kĩ? Ciana ici cia natharĩ rĩ. Cia Kiambu rĩ. Ici Ici gavana arahe matumbĩ merĩ o mũthenya rĩ. Arahe ũcũrũ o mũthenya rĩ. Acoka akamahe kĩ iria rĩ. Wona mathiĩ grade 1 rĩ. Mage indo icio. Mage indo icio rĩ, hagathiĩ atĩa? That's a very good. Mũndũ ũcio tamwĩra nĩ mũũgĩ. Nĩ mwarimũ. Nĩ mũndũ ũrona kũraihu mũno. Nĩ mwarimũ Muigai wa Mwangi harĩa Sipiri. Mwarimũ nĩ ũrona kũraihu mũno tondũ nĩ njũtire cirĩtie gũtuĩka kana primary cigĩkagwo ũguo ĩ. No kana nĩ gakaigua hinya mũno. Karamenyerete ũndũ ũcoke wage. Ũcoke wage. Ũmenye wa matangi na nĩ areka wega mũno gavana thengio. Kiambu nginya ona sausage mekwenji kũrĩa. No ũgathiĩ grade 1 arabu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere aratwĩrorera e kũndũ gwĩtagwo Dallas. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, tũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Dano Sparks wa harĩa Kiambu na mwarimũ mũnene wĩtagwo Nyerere kũrĩa Ndekei Secondary School kũrĩa Ngorongo Gatũndũ. No akanjĩra atĩrĩrĩ akĩrĩkia, kũnyamario JKA nĩ kũratũma Akenya metigĩre kũinũka. Nona andũ arĩa me kũrĩa nja wa bũrũri. Nĩ maraigua guoya. Nĩ ũkũigua hinya kũinũka watara harĩa JKA wata ũkawĩrwo. No ũkĩte na gathimũ ga kũhe mamu wanyu. Kana nĩkĩo George Wainaina atarĩ arauma Washington. Rĩngĩ mũndũ ũkĩte na gathimũ ga kũhe mamu wao kana mũrũ wa nyina. Ũgetigĩra. Kana nĩkĩo Philip Arĩrĩmĩnji watũra China ũguo. No ũkai, mũtikũrĩhio kĩrĩa. Ithe ndũraigua we nginya nĩ ũretwo idiot. Acio nĩ mũgeni ũretirwo ũguo, ti mwenyeji. Idiot ũcio rĩ, nĩ wa Egypt. Aitwo Yaani mũndũ idiot. ũcio aretirwo idiot. Nĩkĩ? Tondũ nĩ onania ũrimũ. Toko nake nĩ aramarumĩte. Tũraga kwĩrwo ũrĩa araugĩte nĩkĩ tũkerwo. Githĩ kaũndũ njĩre tiga atĩ hina ũngĩthĩrie mũtungatĩri wanyu na ashirika kũrĩa kanitha wa PCA wa Zimmerman. Ũmũthĩ nĩ happy birthday ya Polycarp Hinga. Polycarp Hinga ndĩrerwo ngwĩre happy birthday nĩ mbũgua wa Jubilee Party headquarters, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o kuo. Mbũgua wa Jubilee Party headquarters anjĩra Polycarp Hinga, happy birthday brother. Reke thiĩ harĩa YouTube page itũ njone andũ erĩ atatũ nĩgetha njigue ndũmĩrĩri ciao ũrĩa merorera. He mũndũ wanjĩra etagwo Ann George, haki tumechoka, pay slip ime slashiwa kabisa one Ann Georges. Mũndũ ũgwĩtwo, aha, ndathoma ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere Wilson Mburu aranjĩra kũu no mbura, na nĩ kuru Nairobi. By the way, angorwo nĩ ũroka Nairobi wĩmenyerere, mbura ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ nene mũno na nĩtũramĩigua tũrĩ o haha. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Faith Wangari aranjĩra atĩrĩrĩ, aha, Daniel Kimeu nĩ ndona nĩ gũcira aracira, araiga atĩrĩrĩ, maraiga atĩrĩ, president tiga gũtwĩra rĩu atĩ mĩaka 2 nĩ yathira, twĩkire ũndũ rĩu, rĩu tũrutire wĩra, tondũ watwĩra atĩrĩrĩ, siasa iria irarĩ cia ũru nĩ ciathira rĩ, rĩu kahinda gaka rĩ, nĩ tũgũkĩona kana nĩ tũgũkĩona difference ya ũrĩa kũrakĩrĩ na ũrĩa gũgũkorwo between now and the coming years. Aroiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũkũrutĩrwo wĩra biũ, mĩaka ĩyo ĩrĩa ararĩ ta muohe. Nĩwona i nĩguo nona ũrĩa ũngĩhingĩrĩrio handũ ũcoke ũrekererio, rĩu araigua ũguo, araigua na wĩyathi ũcio, araigua rĩu Akenya rĩ, gĩkeno gĩa kũruta wĩra. Akenya rĩ, nĩ mararo nĩ tũrarora nĩ ũmwe wao. He mũndũ wĩ kũrĩa Durban, South Africa, ũretwo David Gamate wa Kamau. Gamate wakwa wa Kamau aroiga atĩa? Araiga tu no no maiga nĩ akena mũno nĩ ũrĩa twamũrũmĩra ngathĩti. Thengio Gamate. Gamate. No ngwĩte Gamate wakwa tondũ wetwo Gamate wa Kamau. Kamau ũcio githĩ ti ithuĩ. Yes, Gamate. He mũndũ wĩtagwo Kahuho wa Njoki wĩ kũndũ wĩtagwo Nepal. Ndirĩ ndaigua mũndũ wĩ bũrũri ta ũcio. Ti aingĩ, ti aingĩ ũngĩkora Nepal nĩ kũrĩa capital city yao ĩtagwo Kathmandu. Na nĩ gwa thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kũu gwĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo Everest. Nĩkĩ areka kũu? Kũu ti ũtũro wa ruo. Nepal arauga atĩa? Nĩ ndona ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ. Tambe ũnjokie kwĩ Nepal. Nepal anjĩra atĩrĩrĩ, just tuned out Nepal. Asante sana ukiwa Nepal. Wasalimia sana. Ke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tu ngwĩciria kana he mũndũ ũngĩkuongerera. Nyongerere kaũndũ. Baba Jau arakiuga ndĩmũgeithie TV-inĩ. Baba Jau. Ĩni ndarĩ ageithio nĩ mũndũ TV-inĩ. Baba Jau, good morning, geithĩka kuma TV-inĩ twĩ live gũkũ kwa Inoro, ndakũgeithia Baba Jau. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ mũrataguo ndagĩtarĩ Kamau wa harĩa Lanet. Wa Lanet. Aigua ũhoro wa Nyandarua auga Nyandarua twĩ mbere. Kwao nĩ Nyandarua? Kwa Kamau, kwa Kamau mũciĩ kũrĩa nĩ kũndũ kwĩrĩ, aikaraga Naikuru no kwao nĩ Kanjuĩrĩ. So kũndũ gwĩtagwo Kang'athia. Tũtirenda divided loyalty. Kamau wa Lanet geithĩka mũno Akorwo nĩ ndagĩtarĩ. Nyandarua nĩ Nyandarua, akorwo nĩ Naikuru nĩ Naikuru. Na Kamau twamwĩta ndagĩtarĩ andũ meciragia athondekaga andũ. Kamau nĩ veterinary. Nĩ wa mahiũ. Nĩ veterinary. Nĩ ngũmũheithia wĩra handũ wa kũrora mahiũ. Ya mũico Magdis Magi arauga niĩ ndĩ mũkawa Kĩmana Rũitũgitũ. Imagine customers akwa aingĩ nĩ a Kenya gũthiĩ Tanzania port, marauga Kenya kwĩna goro mũno. Nona harĩa Rũitũgitũ ena mũkawa Magi. Customers aingĩ ake rĩ nĩ a Kenya, no rĩu marauga kaba gũthiĩ port cia Tanzania tondũ port cia Kenya cina goro mũno. Njũgũna Ndirango aratwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Bristol, UK, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo S wa George wa Georges aranjĩra aratwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Aki tulikuwa tumewamiss. No menya rĩu harĩa YouTube channel twĩ hau live. Andũ nĩ maratuona, nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu nĩgetha tũkaigua nginya kũrĩa mũrĩ na maũndũ marĩa mũngĩendekithia makorwo magĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ tondũ uge wanyu wĩ bata mũno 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 mũno. Asante, thank you mũno mheshimiwa Eugene Macharia, no ndakuona ũgĩtwĩrorera ona wĩna wa Karemeri wĩ Laikipia, asante sana. Nĩguo reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ twambe tũikĩrie. Niĩ ũmũthĩ nĩ ngũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Jane na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ciana ciĩ mũciĩ, na nĩndakwĩra ciana no igua nginya waganu nĩ wongererekete, waganu nĩ wongererekete mũno, ciana citũ ciĩna waganu ireka na rĩngĩ mũciari ndangĩhota gũ control. Na ndiũĩ nĩkĩ Naivasha thikũ ici iragwetanio na maũndũ matarĩ mega. Naivasha hĩndĩ ciothe. Niĩ ngĩcokereria tũgũkorwo kĩbĩbĩri na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Kahuho wa Njoki anjĩra atĩrĩrĩ, Kamau Nepal nĩ bũrũri mwega mũno. Nepal. Nepal nĩ ihuhũkanio, nĩ irĩma kũrĩ nyingĩ na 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 rĩera rĩngĩ rĩera rĩikara rĩgĩcenjagia. No nĩ bũrũri mwega. Thũkũma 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 biũ. He mũndũ watwandĩkĩra, he mũndũ watwandĩkĩra to Patrick Kariuki e Russia. Gũtirĩ kũndũ Kenya, gũtirĩ kũndũ bũrũri wa thĩ wĩ thĩ ĩno gũtarĩ mũkenya na makĩria mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ atambire biũ. Wĩ Russia mwena ũrĩkũ na ndũkanjĩre Siberia. Nĩ tũrĩkĩrie hau, nĩ tũgũcokereria.